agathi nayo na agacokereria ni kuri na andu aingi muno mathiete wiki ino na angi turaririria haha angi me mbirira-ini angi me thibitari angi me mochari riu he undu wikite Ngai muno nigetha ukorwo wi muoyo wina ugima mwega wa mwiri tutige kumie Ngai tumunengere irio ciake tumwire ni agirire tondu kigoco ni irio cia Ngai na umuthi hatiri undu ungi tukaga gwika tiga kwira Ngai amukire ngumo na gitio na ugoci wothe tukamunengereria thiini wa kigongona-ini giki mathaa maya matatu tukamwira ikuruka thiini wa studio no ya Kameme TV nigetha wiki undu mweru uhonie andu aria maratwirorera haha he mundu thayo mundu ratwirorera haha muci utari na wirigiriro Ngai umuhe wirigiriro mundu wi haha ukwite ngoro kugerera kigoco kia muthenya wa umuthi tukirikia tabarire no nginya cihande thaa 7 Ngai amuhe kirigiriro na amuhe mwihoko mundu uguthiaga kwiruta muoyo ni undu wa nyimbo tukuina haha akagia na mwihoko bururi wothe thiini wa bururi witu wa Kenya muteti kana mutongoria wagite thayo ni njui kwina maundu maingi muno maratrend thiini wa bururi witu wa Kenya ukaigua nga deputy ukaigua nga ukaigua maundu mau mothe ukaigua nga MP ukaigua governor ukaigua president maundu mau mothe ona kwina andu aingi mekuragite murata wakwa kandi no njui na ni murata wakwa muno mukanjura uri murata piu thiini wa bururi witu wa ni kirindi giki kiaremire muca giki ratwirorera ha umuthi amwe ao makambia kwarire tota icio no ni tondu wa wega wa Ngai muthuri ucio ari o muoyo na Ngai witu agocwo ni tondu maundu matiganite ira ndironete maundu mangigamaka ngaigua ati hi aga murata waku former president Uhuru Muigai wa Kenyatta gatumiro tu maundu twiho muthuri murata wakwa muthuri twanageithania muthuri twanarianira ngaigua maundu ngaigua ngoro yakwa yagamba hua ngakoma nginya nyumba nginya mathaa mana uguo itegukira ni komaka kirindi gubatara mahoya riu ni twoka twambararia rietwa ria Jehova tumukumie tumunengere irio ciake tumune agirire ndinokorwo guo moko makatheri ni ndanegerio besha ndanegerio producer na director majira kwina besha nyingi muno thiini wa tabarire no nginya cire thaa 7 thiini wa paybill number ya 919155 account wandike Kameme utume maita maingi wa kwamukira 300 kwina bonathi ya andu 30 o mundu 30 uguo ni kuga andu atatu ni mekwamukira 300 na oho kwina andu 30 ithaa ria mbere mekwamukira mundu 30 na ithaa ria keri o andu 30 mekwamukira 30 ithaa ria gatatu andu 30 o mundu kwamukira 30 tokono we wi hau uguo witwiroreire we wina TV yaku we wina thimu yaku tuma ciringi 99 thiini wa paybill number ya 919155 account wandike Kameme na weterere nguhurire thimu ngurie wiku na nigukunengereria mbeca ici 300 gakiona Masai mwenyewe yes ari haha yes muthenya wa Friday ndakiri kuo na Saturday ndari kuo ndatwira twirigwo ndaigua arari kuria gicowa-ini na gicowa-ini mundu agithiage wika mune athie wika ndugigithie gicowa-ini ati ugathie ugithambire na mai thutha ni kuranyitana ugigithie mambatha tuhu uthie na ndege coke na ndege na we wika mune athie wika thutha tarora hari ugitwire kuri uragitwire karibu sana Mathai thank you thank you muno murori wa Kameme TV yes na negakena muno no ndo ukorwo ndi ha muthenya wa umuthi ni ndari kuria mwena wa Mombasa na muthenya wa Sunday ndathomire kanitha wetagwo AHTCC Mombasa watunganie na uku ndatunganire na akorino aingi muno mendete tabarire no ya Kameme na makinjira ndoka guku ngeithie timu yothe yothe na ngeithie Martin muno ndageitheka na maja marenda branch ya KKK kore ugo Mombasa kuria mabatha na ni ndronire handu tungeiga branch handu tungeigirira branch yote majuria marajire ni yote ni kuga inawezekana ndiraigua ngumo ya ministry no to KKK ni thiete wega kigongona kuhandu ni Kristo ni kigoco tu na kihunjio hapa na pale na gakigua shirika ni aingi muno tutigakirigoria muthenya wa Murang'a ni ndiraigua andu marabatara na Ikuru Nyandaro kwa mundu guto mwangi wa kibodi ni makite tha ici
nä tå thiä te wega ehe na må thenya wa Sunday rä noguo horo rambĩrĩria tiguo tå gakä rugå ria ĩ tå gä na karori ga gå thiä tå kiugaga kanitha nä KKK Ngai arogocwo asante yote etagwo Mathai Nĩguo, nĩguo. na tũkenaga mũndũ kĩmagithĩ na kĩmathai tumsufue bwana. Majina yangu naitwa Joshua Lesidai, natoka pale Ole Guruni Kajiado. Na kwa sababu mimi iko napatana na wakolino, nasikia wanasema Yesu ni mchungaji, wale wengine wanasema ya kodoo yake. Nikaona kama naokoka, Yesu anarahisisha kazi. Sasa mimi naachiaga Yesu ng'ombe na busi, kazi yake ni kulisha, yangu ni kukamua na kupeleka maziwa. Ashole. Haya nĩ Mathai mũkũrino tũkĩmwendete nĩ ũmwe witũ wa tabarĩra ĩno. Royce Mwangi, karibu sana. Asante sana. Ngai nĩ akũmenyereire O wega biũ. kuma kwĩrĩgana wiki ng'ima. Kuma kwĩrĩgana nĩ amenyereire na kangitĩra. Yes. Kwenda kũwish Mathai ũyũ waria nĩ Joana ndararirikana. Mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa birthday yake ya gũciarwo. Haya. Ngai witũ amwongerere matukũ maingĩ. Rĩmwe maũndũ nĩ maingĩhaga ũgakora nginya mũthenya wa gũciarwo ndũraririkana. Akĩrĩ kĩo ararĩ gĩcũa-inĩ. Nĩ kĩo arĩ maĩ-inĩ. Nĩguo gũkũngũĩra mwaka ũyũ mwega. Okay. Wa kuongererwo mwaka mũgima. Ngai witũ endelee kũmũhe matukũ maingĩ na kũmwambararia makĩria. Asante. Niĩ wiki ĩyo yothe my boss ngoretwo ngĩhunjia ũhoro mwega wa KKK Ministries. Okay. Tondũ mũndũ haha kũrĩa akoragwo over the whole week mwethere-inĩ mĩethere-inĩ yake akoragwo akĩhunjia ũhoro wa KKK Ministry na tũkarugĩria mũthenya wa Sunday Ruiru Stadium. Koguo mũgoka inyuothe kanitha ũrĩa tũrambia na branches tũkarĩkia na main. Karibuni sana. Ũhoro nĩ mũhiũ. Ũhoro wa KKK nĩ ũrehete thĩna. Ndĩkũhũrwo nĩ ahunjia 10 wiki ĩno marenda ndĩmamũre. Gakĩmera rĩu niĩ rĩ ndĩragĩkinya ha kwamũrana no nĩ tũgũkĩmenya ũhoro ũcio. Kwĩna ministry to KKK kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo na kanitha ĩno yothe ũramĩona haha rĩu nĩ yayo. Aya nĩ mambĩte gũtuĩka cirika, rĩu nĩo founder na nĩ maragĩtua mũnene wao na nĩ tũragĩetha kĩwanja. Rĩu mũndũ wĩna kĩwanja handũ nĩ atwĩrĩre na ndagagĩtũrĩhie. Twambe twambie branch. Tũtirĩ na mbia cia kwambĩrĩria branch. Karibu pastor Tito wa Mbethi. Tũtirĩ mbeca no wega kũgaria ma. Thank you. Magatigagĩtũtie mbia mũndũ atũhe kĩwanja tũhũ. Matigakĩone ũtũhana magĩcirie mbia rĩ. Tũtungate Ngai. Reke tũtungate. Yes. Tondũ maũndũ mothe kũrigĩrĩria no Ngai. Amen. Na kĩanjĩrĩria no Ngai. Angĩkorwo ti kĩrabu cigĩkũhingũrwo rĩ. Nĩ igongona rĩ. Nĩ ona niĩ ndagĩkĩra mũkonde. Amen. Na nĩ njũĩ Mathai kũrĩa arakĩrĩ. Nĩ arakĩonire kĩwanja kĩega. Kũrĩa hakĩrĩ na maĩ tondũ kũina kũrĩa gũtarĩ na maĩ. Kũhiũ. Thengiũ mũno ndĩkĩmunyĩte ũgeni. Rorereri a Kameme TV. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũgoce Ngai. Na tũtanathiĩ mũno ndĩmũririkanie atĩ mũthenya wa Sunday tũgakinya tene mũno thaa 4 kũrĩa Ruiru. Na ũngĩhota gũka na kanjũ rĩ ndũkenaguo thiũrũke kĩwanja ũgĩtheragia nĩgetha gĩthere o gũthera. Ona ndĩraigua andũ magakinya rũciũ. By the way andũ kwĩna timu ĩrakinya rũciũ ona kwĩna andũ mararara kĩwanja-inĩ kĩu kĩa Ruiru makĩhoya nĩ tondũ nĩ mũthenya wa mahoya na mũthenya wa mũnene mũno na Ngai nĩ ahete nyĩmbo igĩrĩ iria tũkalaunch mũthenya wa Sunday. Tũrarĩrĩria ũhoro wa rũciũ tu Sunday. Mũthenya ũkinyire Ruiru. Rĩu we wĩ hau wendete Kameme, wendete mafans, wendete bandi ĩno na wĩ fans aitũ. Reke ngwĩre gũtwenda tũcemanie Ruiru nĩ gũtũnyitĩrĩra rĩrĩa tũragũbatara. Akĩrĩguo. Yes. Njoke ndĩkũhe ngeithi cia mwezi mwĩtwo wa Rispa. Wa kũrĩa Mithi. Ndĩrarĩ na John. Nĩ tũrarĩ nake na John Mwangirĩ kũrĩa kũgwĩtwo Kangangu. Nĩ aranjĩrire mũtumia ũcio nĩ araruta wĩra mwega mũthaka mũno. Wa Rispa MCA wa kũrĩa Mithi Kangangu guothe. Yes. Ngai arokũrathima nyina witũ tũkwendete. Amina. Na nĩ ũruta wĩra mwega tũiguĩte ngumo yaku. Karibu sana. Thank you Wa Rispa. Nake the teacher Mwangi kabisa. Rĩu we andũ nĩ makũrire rĩu kũrĩa marambĩrĩria thabarĩ rũciũ kĩroko. Na umenye nĩ ũkaheo ihinda wine na mũgithi ũcio ũtongoretio nĩ my brother. Na bothikĩrĩrie nĩ ũkaheo ihinda wine na umenye no nginya wine na andũ akwanyu. Ũguo akorwo oiga nĩ magoka macoke matĩre nĩ ũgaconoka mũno ũmetĩte mbere ya kĩrĩndĩ mage kuoneka. Ũguo mere makũre rũciũ inyuĩ andũ a Ndũndũri na kũrĩa Nyandarua.
mwaka igwa horo uguo ikonia rira muramathaga ndaigwa mukiuga atiri tayari no ndarakimura ritikaingira kuu no tondu ni muthenya wa mahoya ri mauga amwe makamurwo kuu no tondu akigwa twina kithomo gia KKK na ngore muthenya wa Jumatano ndacerete kundu gwitagwo kamahwa ni kuria gwitagwo Sabasaba na rira ndakinyire kuu gwatwikire ni ngutwika MC gicoka ngirwo nyinithie kigoco uguo kanitha wa KKK wari murugamirire wega mukundu kuu na ngimera na ona bado makinjira muthenya wa Sunday magakinya tene riu kuria githori gia 44 ri jeshi yothe ya nduthi ndereba cia tukutuku citongoretio ri kanda itagwo Njoro cauga tukutuku ikambia kumeria andu tuhu tuhu kuma 44 makimatwaraga Ruiru kuria Ruiru na nie ndiramakire muno kunjira ati bakome macambiki ma Kameme TV maranjira o makua muthenya hwaini thaa ici me TV ni makirora kigoco giki na ati tondu uria bururi wikarite ni uratuire itua riega muno ria mahoya na nikio marauga othe ni makarurungana ni undu wa mahoya ma ciana citu oro hamwe na ithuĩ enyewe riu kuria 44 Business Center no maragithoma kuria Teachers Record ona ningi no marekondi nyimbo norona arutwo acio no magoka kuria ona ningi ona client ona inia ciothe no tugacemania nao kuria ni 0728103947 iyo ni namba nigetha ndikimoneria njira guoka kuria Ruiru kimahe wega kahora tiga ihenya wina mathaa matatu hau ni hega muno namba ni riu we wina bata wa guoka kuria Ruiru Stadium na ni urona ni ukarigwo ni kuria ukugerera ndina tukari ngikuhe ndiri undu igakorwo gika muthenya ucio horera thimu ino ni gibugu 7 2 8 1 kibugu 3 9 4 7 0728103947 muthenya ni tiungi ni Sunday tariki 29 gutiri undu gitugeka tiga mahoya na kugoca na mahunjio hapa andu maoka na twarafa kigoco ndiraigua kaguthithia keyboard ukimikita service kumika keyboard orona buru ni ndatiga ekira ngita yake nyamu ekira haria ciragamba kugamba ni ndo wa Sunday no akiona nginya samukia na nginya bluetooth igakora kigucie nginya kuria ku ndiraigua Royce Mwangi microphone iri agatumira iri agatumira ona ndakora kimenyita na guoko tondu kuria ni githomo gia KKK kiria gitongoretio ni HSC Martin Janet. Thank you. Asante sana. Etagwo the teacher Mwangi. Thank you na ni mwarimu akorwo wendaga keyboard akorwo wendaga kurekondi nyimbo njega na mbeo aheana no mwaririe mundu gwitwo Sikimwas. Asante sana atia gutire na kauru kumakwirigana ni ndina na kuria kwa muthuri witagwo Mathenge wa Kabiro wira no tukamubatithia ritwa ringi Sorai Paint no turaruta wira ni muingi kuu arafu ni ndikimenyereirwo ni Ngai wiki yakwa yothe na ru muthenya wa Sunday goco tu hapa na pale kihunjio mahoya tu arafu kigongona gitu gia KK reke ndimutererie wega niwe charity nini nie charity na muhothi uriagwo ni kila mundu nginya aca no goko nyitite o muhothi niwe turambiriria na branch meni tukana usikoria kiharo-ini wenda kumenya Archbishop witu ugoka kuria Sunday Ruiru Stadium ugoka umenye na mukarathimwo muno ukena twarafa gutire haihi muthenya ucio tigocire Queen ke muthenya ucio ni kuinira Ngai umwire ni thengio umuhoe umwire atuninire mitino ino ya barabara nigetha tuhote guthie na mbere ngamoro mura ndiraigwa rwimbo ruu wi hau thiini ndiho mwikirire ndiraigwa rwimbo rwa mbere ni gacukati ndakwira rwa keri ndiko bounce mwikona Sikiki acenjia mutikana nduire ndo aga gucenjia muone mwikirire uria ekira ti wendi wake ni wendi wa Ngai na rwimbo ruo rwenyewe asante thank you mundu gwitwo Samki kwana ate kuma kwirigana ni kwega biu kuria Kasarani andu maraina atiriri tugokira tene muthenya wa Sunday oh my niguo maraina ni kumira ni kumira turatwaimirire hindi ya muthuri uyu riu no maraina magokira tene ni maimire muthenya wa kiumia thank you na ninga maririkania na ngamera ni haria Ruiru Stadium muthenya wa kiumia kwanjiriria kiroko kuhoya kugoca
kiugo hapa na pale. Asante. Some key pianist. Wow, thank you on behalf ya timu ino igi imwe no yogi togoretwo ni Mburu wa Base. Mburu no urumie Base ni getha aria mena kuuma kuigue ni getha na ndirona wonekana wega. Nona wonekana haro githogotha Base. Ucio no Mburu wa Base haria kona-ini na hau ari rona hena mbia cigana ona hau uguo ikarite. Riu no security ito ya mwena ucio. Muru to sa niko ndirakimwona haha uguo nake hau uguo ucio hau. Yes, kadai hau uguo etagwo Niko na nakimwona na mesetete. Studio nene neno ino rume kuria B na ithu twi haha. Riu wakigwa rwimbo we bata ni wigwa rwimbo no kera Niko no raigwa wega ukera B ukora Mburu wa Base no raigwa wega. Acio timu yothe haha thini wa Kameme TV muthingi wa rurire na mundu gwitwo Mchoraji ni mumui Mchoraji etagwo Sami ndukionanirie microphone ni wetha igue ni aramugwe etagwo Sami Mchoraji. Sami Mchoraji no tucoraga ndirakimwone oni muno na akaiga ni ahariririe timu yothe iri egoka kiwanja na magakinya tene muno thaa 4. Thank you Sami Mchoraji, ntukwendete no gigoka unjorete uguo nigetha ngiona imo Mchoraji ri ndigagikena. Asante sana. Hena ka jensi ke haha ni koru muno gaka niko karurunganaga mwenako etagwo Teri. Teri ndiramwona muno muno mitambo-ini na gakiuga mitambo-ini. Thank you Teri, Ngai akurathime na gwikia maundu mega. Hena mundu ungi urakijira shalom tuko mitamboni sana na nitweteire kigosho kia muthenya wa umuthe. Mati niko hapa Marurui tumengojea kigosho kwa hamu sana. Ni Kimu Maina Ndungata, asante sana inyuothe ndirakimwona. Ngai amurathime na mwike maundu mega aria mekuria social media. Mundu gwitwa Serwai Plus, asante sana. Reverend Kenyatta, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Mundu gwitwa King'ori wa Magumu gakijia tuko tuni sana. Geithia Roici ukaja geithia Roici Mwangi no gakijia nendete rwimbo rwaku utuginatha, asante sana. Reverend wa Maria mundage kuona sana ugakijira kuria gwita gwa Taram. Reverend wa Maria no akimenya niwe tukagikora aharirie kiwanja muno kwanja na ni njui ni aharirie maundu mega muno na ndiregua akamba kuroka rucini ni undu wa guitama wa gutheria kona tondu akoragwo haria wa Taram. Yes, thank you Reverend wa Mariam, Ngai akurathime. Muriega Martin wa na bandi yaku ni wairi mukuma Murera Ndarasha twetuni sana. Mageithia muno no mende mendete muno. Mundu gwitwa Reverend Kenyatta agia tugacemania kou. Reverend Kenyatta ndirenda gwakuona na ndirakomisi muno ukorwo giuka haha nigetha utunengererie kiugo kia Ngai. Hena mundu agia shalom uyu ngoro ndimwandikite radio tondu athorekaga radio no wega agitwire andirikanie ritore athorekaga radio radio cia ngari mundu gwitwa Heze MC Heze MC Heze ndakimwona mukurino witu twendete muno. Ucio ni Sifu. Ni Sifu by the way, ni Sifu ndiramakire muno kuigwa ni Sifu waku by the way. Ni Sifu waku uria mweki Ta tuthererie wega mweki mwena uria ungi wa Infinity ri niwe head etagwo Sifu na niwe Sifu niwe mundu gwitwa president ambaga kwariria uguo ni kuga mundu gwitwa MC Heze niwe wamba kwari ni president ndangioka itura riu na ni mukurino atamuritie MC Heze. Thank you. Ngai arokurathima na thirikari ona ugitikira gucagura mukurino witu ri negake mutua Sifu ithe ti kindu gia bata chief nigetha tuine rwimbo rumwe nigetha turehe ndungata ya Ngai ire gutuhingurira kigoco kia muthenya wa umuthi. No gukuririkania ati Dhahabu Land Limited leu ni mari na kihitahitano kiretwo Sherekea na Dhahabu. Wahota kwihotanira ngari ta Probox, Toyota Fielder o hamwe na Mazda Demio. Wari hasiringi 10,000 peke yake urakorwo uri umwe wa kuhitahitana kihitano giki na magakwira mena iheo nyingi muno tondu Dhahabu Land Limited akorwo ni ugurite buroti wa Dhahabu na hihi ndurikitie kuriha ori urariha no guratuika muhotani wa Dhahabu Land Limited. Akorwo nduri we register kwa Dhahabu Land Limited kana nduri wakorwo kigura mugunda gwa Dhahabu Land Limited marakwira thaici waingira gwa Dhahabu Land Limited ugure mugunda ni uratuika umwe wa kuregister thini wa kihitahitano giki. Riu uri urathi na mbere na kuruta mbeca no urathi na mbere na kwamukira iheo ni tondu uri urathi na mbere na kuriha buroti yaku no urathi na mbere na kwamukira gutuika muhotani wa Probox
Probox kana wa Fielder kana wa Demio na oho no wamukire no makuhurire thimu makwire niwegira kuthii gutwaro supermarket wikiro shopping oho no utwaro kundu gwitagwo Masai Mara ni tondu wa uria ukoretwo we mundu wa bata oho no magutware kundu gwitagwo Diani ni tondu wa uria ukoretwo we mundu wa bata hario riu aikorwo no wende kwananiria na Dhahabu Land Limited namba yo ya thimu nino nigetha utuike wa kuingira thiini wa kihitahitano-ini giki gia Dhahabu Land Limited na we wigire ngari ici marothira na kihitahitano giathira mweri 30 namba ya Dhahabu Land Limited ni 0707 177 177 namba ya Dhahabu Land Limited ni 0707 177 177 magai kwira atiriri ananiria na otha ici na nimegwikira thiini wa kihitahitano-ini giki na utuike muhotani wa kuria Probox kana utuike muhotani wa kindu gitagwo Fielder mundu gwitwo Rusing'ang'ani amugeithia muno na aramwira tuko ndani muthenya wa Sunday Rusing'ang'ani runaga mbeu ya Ngai ndiumaga mbeu ya Ngai ndiumaga mbeu ya Ngai ndicinagwo ndeho mbeu ya Ngai ituragio no Ngai Shiro wa Huru Market ninajira muthenya wa Sunday twi hamwe muno thank you Shiro wa Huru Market mundu gwitwo Solomon Gesho kuhana atia my brother Ngai akurathima muno guko hamwe na ithu muthenya wa Sunday gukihara Ruiru tugoce hamwe Sunday mashabiki mothe makame TV tugacemania kuria Ruiru mundu gwitwo Ngura wa Thika niguo arera mashabiki thengio mundu gwitwo Ngura wa Thika nigukorwo we umwe witu tukwendete muno waria mukuri ni amugeithia waria mukuri no ni umwe witu na ndirakwenda wa kwenda muno muthenya wa Sunday waria mukuri no Jenny jimwitaga Jenny wa Insurance na ugikorwo ngari yaku ni abatara insurance ni akwendagiria na gakija ni arusite cousin yake egwitwo Maritha Kineri Maritha Kineri ni mundu ni cousin ya mundu wetwo Jenny wa Insurance gakwira Jenny poleni sana ni tondu wa kurusi murata ucio wanyu kana mundu ucio wanyu mundu wothe andumira message ni kuthina mbere na kumutambura inyuothe ndirakimwona mwe mitambo-ini ona ngaru ya Junior muheshimiwa wa kuria Subukia mutarajiwa na ndirakimurire ndaga Ngai ateithia kana githi gukigura makigwa na waru ino rire aritie Ngai akareka tu akamanyite andu acio mehande rire araheana speech araheana speech ngari iguru kurumane ngari iguru twarega riu ngaru ya Junior ni turakuhoya Ngai aguteithie muno ndukana kurumane usianguke kamwe usianguke uguo ucio ni muheshimiwa mutarajiwa wa kuria Subukia wa Kameme TV muthingi wa ruri tukugoca Ngai nyimbo igire ndirona mutungatiri Jemo wa kanitha wa Wonders Tabernacle kuma kuria mwena wa Kitito Jemo no wako kuria Mang'u Jemo no wakuria Mang'u bata Jomoko kuria Jomoko Kamwangi yes ndemwa ne hariririe muno nigetha aigire umuthi by the way turahunjirio ni ahunjia akaitha wa Wonder Tabernacle wow othe neto twina mundu wetagwo Pastor Hilary na twina Pastor Dominic wow nikuga umuthi kanitha wa Wonders Tabernacle handu hothe waruma meka chonjo makoro me hamwe na ithui na ndiramona muno na ndiramona na muthikafu wa by the way ofacia muthenya wa Sunday ri tiwa wina muthegi no ina muthegi haria Ruiru Stadium ogwetwo ofacia Dr. Victor Ng'ang'a no gakora hamwe na ithui kuria ogwetwo ku Ruiru Stadium riu ciana ciake ri nicio kaha nigetha muigue andu acio ti andu ti nyenje ni andu mena uhoro nigetha tuine nyimbo igire makoro makiingira haha twire mwathani ni wega no ndwa guturehe mwathani twagucokeria ngatho amukira ngumo na gitio riu tugithi gukwambararia ugoci wothe niwe twanengereria ikuruka thini wa studio no wiki undu mweru baba mwega mundu wothe ratwirore hana ni murwaru uromuhonia kugerera rwimbo rutukuina haha ona kiugo gikwario ni ndungata ciothe cigucera haha urohonia mundu wothe uragitwirorera bururi witu kugerera kigoco giki uromahonia mundu wothe ratwirore ari nja wa bururi ona wi guku gwitu Kenya umuririkane no mwike maundu mega thiini wa ritwa riaku Ngai na ria muruguo ni tuhana twetikia amen ngamenya muheshimiwa awa
mheshimiwa twendete muno witagwo Moses Kuria araje mwana wa Dubai na iratwirorera muno kou na hamwe na ithe muthenya wa Sunday ndama mobile spares ndakimwone kundu bururi-ini ucio tiganite ndiramwona araje aratwirorera bururi ucio na kigoco ni gitambite muno ni tondu bururi wothe ithe ni Dubai, Qatar kana kuguothe no twirorera thiini wa kuria Kameme TV Kenya page ya Martin Janet HSC no twirorera Kameme TV kugerera maundu mara wothe ugikorwo gitukinyira riu ndiraona message ni nyingi muno cia rora magitura muthenya wa umuthi umanagiriria irugendo-ini endenaga imwe rugendo-ini kugikagia mundu kamwamurania ona bururi witu kugikagia mundu gatwamurania ati mundu atuyo tukurora na guku agane Gachagua agane Kidiki agane u tugikagia mundu gatwamurania tukagia na ugi tutikana tahwo tukira mwathai turenda tutongorie twenda tume thutha kana tuthie mbere utumenyerere ni mwena na mwena kundu guothe ukoro hamwe na ithu ni thutha kana ni mwena kana ni mwena uyu ungi kana ni mbere Ngai ume bururi witu maundu mau mothe nigetha ukoro unyitite na guoko gwaku kungikagia mundu kawamurania gukagia na ugi tutikana tahwo tukagia na ugi tutikana tigithikania ati mundu no mwena uyu ungi no ungi no mwena uyu ungi tukagia na ugi tutikana tahwo haleluya aha Kugikagia mundu kamwamurania ukagia na umemutikana tawo agituminga Isiraeli madawo tondu ni maririire thau inakega yake marekereria yundu wa kuiya mathani make umanagiriria irugendo-ini eranaga imurero-ini kugikagia mundu kamwamurania gukagia na umemutikana tawo umanagiriria irugendo-ini kugikagia mundu kamwamurania gukagia na uge mutikana taho ona ithuiri ria turi rugendo-ini ikonage andu mekuregaragu imagatumũririkane Misiri kwamba manoraga gũtuĩka gũthĩ-inĩ witũ umanagiriria irugendo-ini endanaga imuri werũ-ini mũgĩkagia mũndũ kamwamũrania
inde tondu ne mari inde nau ina kengaya kimarekereria tu ndio akwiya mathani make umanagiriria irugendo inde andanagai mori wendo-inde ikugikaya mundu kamwamurania mukagĩa na ũgĩ mũtigana tawo Ngai ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ twanage andũ mekũre ngaragu othe magatũmoririkane mĩthirĩ kwamba maroga gũtuĩka gwathĩinĩ witũ ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ twanage andũ mekũre ngaragu magatũmoririkane mĩthirĩ kwamba maroga gũtuĩka gwathĩinĩ witũ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanaga irũgendo-inĩ nĩkũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtigana tawo Gĩkũyũ kũgĩkagĩa mũndũ kamwamũrania amwĩre tũkũrora na gũkũ tũkũrora itherero mũkagĩa na ũgĩ mũtigana taho inyuĩ kaba kũmenya kũrĩa mumĩte na kũrĩa mũrathiĩ kaba gũtongorio nĩ Ngai ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa watũthurire mũno na nĩetire mwĩtwa ndeigua tũtigania thĩna-inĩ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩguoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ ũcio Ngai Jehova nari mwena witũ tũracirĩrwo tũnino tũhuke Ngai ararũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩguoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũcitũ ona cingĩtũkĩrĩra igerere kĩremwa nĩguo itũũre Ngai ũrĩa ithuĩ tũhoyage gũcihurunjĩra njĩra mũgwanja gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩguoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ Isiraeli kũrokĩgĩa na thayũ Ngai rathima nyũmba ya Jakubu tũthabanũ gatũconore tũrathime tũtitũiconoke gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩguoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ nĩ kĩara Isiraeli kũrokĩgĩa na thayũ Ngai rathima nyũmba ya Jakubu tũthabanũ gatũconore tũrathime tũtitũiconoke gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩguo kwa Ngai nĩguoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ nĩ kĩara tũcitũ ona cingĩtũkĩrĩra
Ngayore ibitu hoya Usihurujira jira mugwanya Ikini kiara kia ngai ni kiara Oko nebo kwa ngai ni guoko Igwikite maundu maya kuhonokia Israeli Uruine Kuhonokia Israeli uruine Kairito Rendi uguo Ngai ni gutuhonokia Tusituona sikitukirira Igerere gira mwande gwitule Ngayore gitoya Gusihurujira jira mugwanya Ikini kiara kia ngai ni kiara Guoko niguo kwa ngai ni guoko Igwikite maundu maya kuhonokia Israeli uruine Jehova Tusituona sikitukirira Igerere jira mwande gwitule Ngayore gitoya Gusihurujira jira mugwanya Tusituona sikitukirira Igerere jira mwande gwitule Ngayore gitoya Gusihurujira jira mugwanya Ikini kiara kia ngai ni kiara Oko niguo kwa ngai ni guoko Igwikite maundu maya kuhonokia Israeli uruine Ni kiara Jehova Ni kiara Ni kiara Ni kiara Hey! Oka! Nikigosho gia furahi gwaka meme Oka Yo Ni gwaka meme Oka Ahora nikire kanitha wa Filipi Endera ore tonduru ama Yacokagia ngatho ni ngwatanĩro yao Nĩ ũndũ wa kũmwenda
kuria Friday kuria Sunday kuria mwena wa Ruiru ni guteithia Ngai muno mundu wendete kugoca muthenya wa Sunday Quiero
kameme. Nafura idea kesha. Tudie. Hey. Hey. Hey, niago donde cachera, haria atare na jira. Wende ke hoti wa mone. Niago tuika motokoria, niago tia nitete guoko. Hey, niago donde cachera, haria atare na jira. Hey, niago donde cachera, haria atare na jira. Wende ke hoti wa mone. Niago tuika motokoria, niago tia nitete guoko. Hey, niago donde cachera, haria atare na jira. Ona gwatuika nyona gwota jerekeire womira. Nĩũndũ wa mbara kũingĩha ithuĩ nĩ mũrathime Ngai wakwa ndakanĩria ndatũũra ndĩmwĩhokete. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Wendi nĩ ũhoti wa mothe nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Nĩegũthondeka. Asante sana. Oh, get up. Aya. Ni waka meme. Ni kesha. Hey. Asante sana. Ni wega. Asante sana. Ngai nĩegũgũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Nĩegũtema njĩra kũrĩa guothe na mathĩna makũritũ. Ngai nĩegũthondekera njĩra, ona nĩegũgũthondekera njĩra. Asante sana. 1, 2, 3 kamata. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Wapa wakĩnjĩra leo kĩgoco iko moto sana. Thank you Wapa, Ngai akũrathime. Mũndũ gwĩtwo Kafamiano, tunakupenda sana nĩ tondũ wa ũrĩa ũrarũĩrĩire. Ũrarũĩrĩra. Thank you Kafamiano, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, tunakupenda sana. Ina no arũgamaga seneta kũrĩa Laikipia. Tunakupenda sana Kafamiano. Anajua mwĩhoko ũrĩ ho. Na wĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ aikari othe a Laikipia County no ũgatuĩka mũtongoria wao. Either nĩ MP, senator, governor, tondũ wĩ mũtongoria we. Ndĩrakuonaga TV nĩ ũkĩarĩrĩria roa finance bill no rĩu rĩ ndia kũgweta maũndũ mau. Mũndũ gwĩtwo Peter wa Gatanga, asante sana. Yote yawezekana. Na wewe ndio MC mkubwa sana Mokorino. Katika
anasimamia Wakolino. Nasema yote. Yeye ndiye amesimamia Wakolino yote. Peter Wagatanga ameniambia atafika huko saa 2. Already saa 11 kutakuwa na wahubiri huko. Maakibisho wamejaa huko. Wanaomba. Na yeye atakuwa baada ile nyingine kuwashikilia. Thenge Peter Wagatanga, mũndũ tu Reverend Jane wa kule Wangige. Ni Wangige? Reverend Jane watu wanarehe haha. Asante sana kuma kule Wangige. Asante sana wakikiwa kule bypass. Asante sana. Ngai akũrathime inyuothe ndĩramuona muno. Ngai amũrathime no gũthina mena kũmũtambũra. No mbere yo gũreke nyambe njoe mũhotani witũ wa ciringi 300 thĩinĩ wa PB number ya 919155. Account nĩ kameme tũrũgeitha tũgĩcokereria nĩ ndungata ya Ngai nĩ kĩhunjio kĩnini rwĩmbo rũingĩ kĩhunjio kĩnini rwĩmbo rũingĩ. Ngona Pastor Jemo eharĩrĩrie muno kuma kanitha wa Wonders Tabernacle kuma kũrĩa wĩtagwo atĩa Kamwangi. Mũhotani witũ wa PB number ya 919155 account nĩ kameme. Nĩ ngwenda kwaranĩria nake nĩgetha tũmenye kana ena mbeca tukĩrĩkia ũguo tũrũgeitha tucokererie na awa mchungaji kana pastor wako kuma kũrĩa Kamwangi Patrick Jeru ucio nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300 wa ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ bado nĩ ngwethana na mũhotani ũngĩ ũmwe Patrick Jeru. Hello Kameme. Hello. Hana atia Patrick. Jitagwo Martin wa Janet. Huko nĩ gwa Kameme TV. Tabarĩra ĩtagwo kĩgoco gĩa Kameme gĩa Friday. Rĩu computer nĩ yandehera rĩtwa rĩaku Patrick Jeru. Patrick Jeru wa Ndĩ kwĩrĩte andũ magerie mũnyaka wa 300. Na gatagatĩ ka ngiri nyingĩ we nĩwe rĩtwa rĩaku rĩoka ha computer nĩ rĩarĩona haha mbere yakwa. Atĩ rĩwe nĩ wahotana 300. Hihi nĩ wonete 350 thimũ-inĩ yaku thaa ici tũraranĩria? Hihi ndionete no ndorire kana ka message-inĩ kaingĩ. Ũkũrora tondũ we nĩwe mũhotani witũ wa 300 ithaa rĩa mbere. Na ũkwamba gwĩkĩrĩrwo 350. Ũcoke wĩkĩrĩrwo 350. Ciũke 300. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Lanet na Ikuru. Wow. Nĩ wĩikaraga ũkĩgeragia? Nĩ njikaraga ngĩgeragia ta ũmũthĩ ngũgeretie matatũ. Haya, na ndũrĩ wakua ngoro? Ndakua ngoro. Aya, Friday nĩ wangeretie? Ta rĩu wiki ĩno yothe rĩ. Njikaraga ngĩgeragia merĩ matatũ. Nĩwona Ngai nĩoka? Nĩwona Ngai nĩoka? Ngai nĩokĩte na ndakena mũno. Rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa mbere? Na mbeca nĩ ũgũciamũkĩra? Aya, nĩ ngũrora ka message thengio mũno Kameme rathimũ. Asante sana. Thank you. Rĩu ithaa rĩrĩ rĩngĩ bado twĩna mũhotani ũngĩ ũmwe na ithaa rĩu rĩngĩ twĩna mũhotani ũngĩ ũmwe tũgĩcokereria tũkũigua kiugo kĩa Ngai kĩnini tucoke tũthiĩ na mbere na rwĩmbo gwa Kameme TV mũthĩgi wa rwĩmbo. Ngona mũndũ gwĩtwo he handũ nyuma tuma kwa mũndũ gwĩtwo Elder Kĩgomo gwake mũciĩ nĩ tuma kuona mũciari wake twĩna gĩkundi gĩake endete mũno kĩa boys mareita harĩa mareita handũ haretwo Marũrũi boys na hakorwo hehega mũno na tuma na mũini wĩtagwo Benny Githaero Scheme na mũini ũgwĩtwo Sir James na mũini ũgwĩtwo Jane Mũmenya na aini aingĩ mũno marakĩnja na Wakabura Joseph tuma nao na ndakĩmatiga mahurũkĩte kwa Elder Kĩgomo na marakĩnja nĩ hĩndĩ mekĩte Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ magĩthiĩ na mbere na gwĩtũrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ thiĩ na mbere na kwĩrorera na tũrere mũthenya wa Sunday kũrĩa Ruiru Stadium tũthiĩ break tũgũcokereria our Elder Kĩgomo tunakupenda sana. Urerorera Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra
ukuhinya *811 *47#. Origi ukuhinya *811 *47#. Wamukire ngoro yakwa ta rugambi rwa thimu yaku. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, Sin, I see you soon. Rastafari bless each and every one. You should know this by now. You're my number one girl. There is no other. Oh no, not in this world. We live together and sever we never. Kiumia mweri mirongo iri na kenda September, Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet niturakurehera mega kigosho mashinane live 2024 o hamwe na mahoya makuhoera ciana ririre haririria gwika igeranio ciao cia kuhinga mwaka nikuria Ruiru Stadium. Oho no tukahoya kuhukia mitino ya miaki mathukuru-ini na mitino ya barabara. Martin Janet ni agakungwira nyimbo igiri njeru muthenya uyu. Ndungata cia Ngai matogoretwo ni Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria bururi ni magekinyia igongona ri ni Sunday ya rwimbo tu na guthaitha Ngai ndukanatire. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu kumenyeka thina wa higo tigikuo andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria tiga mukoroko tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni ndo wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right, is better than cure. Nikyo tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha ni undu wa kura mataugima mwega wa mwire nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tafarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Thank you. Na ithaa ria keri na ngona message ni nyingi muno ona kuria nenda-ini cia ukinyaniria kuria page ni ya Kameme TV Kenya, page ya Martin Janet HSC kuria YouTube ya Kameme TV Kenya. Kuwothe kwina andu ingi muno maratwirorera marinja ya bururi na angi guku gwitu Kenya, angi mamilioni na mamilioni magatwirorera thini wa TV ciao na tukamukira na tukagoca Ngai. Mundu gwitwo Ngugi wa Morisho mwenyewe wakija show ni fire titaguku kumagwo. Mundu gwitwo Ngugi wa Morisho ikaro hau, thank you no thina mbere no guo rakira andu kuria mwena wa Facebook. Mundu gwitwo Thomas Muthandu Kafuro gakijira uko tuni sana kuma kuria Kasarani. Asante sana. Mundu wetwo Chris Zibejo gakijira Chuka Tharaka Nithi tuko tuni sana kuria county ya Tharaka Nithi. Thank you Baju gaya ukira maundu mego na makirathimo kuma Maragwa. Tuko na Cyrus Kibuja rwimbo ni kari sana. Thank you
very much. Jonito ugakeja kuma thiko ugakeja tuko tune sana. KK wa Kirigiti tuko tune sana. Martin wa KK wa Kirigiti, KK wa Kirigiti, KK wa Kirigiti wandikite message nyingi muno KK wa Kirigiti ni kuga ati wewe mitambo-ini na Ngai arokurathima na gwike maundu mega ona makirathimo ni tondu kwandika message nyingi uguo ni kuga eroreri ni aingi muno aria me hamwe na ithui na andu acio othe ingihetie kumathoma o mundu reke ngwire ona ndungata ndera kuingiria thaa ici ndagika cio no kuria ingiria no mbere ya ndungata ici ndungata no yanga itagwo Jemo akamwire ingirite reke nyambe kumenyithia horo wa Dhahabu Land Limited riu mari na kihitahitano kiretwo sherekea na dhahabu no wihotanire Probox na Toyota Fielder o hamwe na Mazda Demio na kihitahitano giki no 10,000 tu urabatara ku register na mbeca icio akoro uri umwe wigithagia kwa Dhahabu Land Limited ni marakwira uthi na mbere na kuigithia kwao akorwo wina thiri wao uthi na mbere na kuriha urathi na mbere na kuriha mbeca no guratwika muhotani wa ngari ici ithatu oho magakwira oria akorwo nduri umwe wao kana nduri wagura mugunda kwao kana nduri wakorwo uri umwe wao we umwe magakwira uka wingire thina wa kihitahitano giki nigetha utwike umwe wa kihitahitano kia ngari ici Probox na Toyota Fielder na Mazda magakwira atiriri orora thia be na kuriha niguo kwina thawadi nyingi kana niguo kwina iheo nyingi no makuhurire thi umakwire atiriri no urie no magutware supermarket yo yothe magwikire shopping oho ni tondu woria utwikite mundu mwega wa kihitahitano giki kuigirira no magutware kuruta Masai Mara ukoro wina mwendo waku kou nigetha mwirorere kou gwita holiday oho no magutware kure gwitagwo Diani nigetha ukoro gitubira na mai macumbi ukoro kiigwa wega akono wenda mwago uyu wa Dhahabu Land Limited igira 10,000 ucoke mahurire thimo kana umere ni ngwenda gukorwo ndikihitahitano giki kia ngari ici ithatu namba yao ya thimo ni 0707177177 namba ya Dhahabu Land Limited ni 0707177177 aranaria na otha ici umere we uri umwe ugutwika wa kihitahitano giki kia ngari ici ciao ithatu ni nani Martin wa Janet gagioka haha ngakwira ni ndoka na ngakwira maundu magirite muno ni tondu ngakuririkania ati muthenya wa Sunday niguo muthenya munene muno ni Martin wa Janet kuhaririirie mahoya ma kuhoera ciana igithi gwika igeranio cia form 4 kigeranio kia 80 na oho tukihoyagira mirimu tukihoera mirimu ire koretwo ikinyita andu thiini wa miciini ikaria indo o hamwe na mundu agatura thibitari na ndamenya murimu uyu waimire ku oho ni tukahoya mitino yothe ya barabara iria yothe koretwo ikinina andu aitu ni tugakorwo tumikomithia thiini wa ritwa ria Jesu ni ukuririkana hena family imagarire mama irathi na kuthara kanithi mathite kuona aciari ao magicoka miciao marakua kiundu kiu tigia kawaida haha roiro turathie haha roiro wataramu kuria kwa Reverend Dan wa Mariamu mutumia araruma mwana oguo aramuruma na aramuruma kanu oguo hua aramuruma na kanu aka gake mwana wa mieri iri arakua mau ni maundu matari ma kawaida ukona mundu oya kahiu agatheca mundu agatheca mwendwa wake agatheca mwana wake akoraga muthuri wake mau ni maundu matari ma kawaida maronekana thini wa bururi wa Kenya ateti atongoria magokanirira kuma kundu na kundu ukona ateti no gukanirira akorwo wendete bururi waku mweri 29 ni Sunday no yukite ngakunyita ogeni haria Ruiru Stadium tukambiriria igongona ri thaa thita MC ni yakwa rugamite aini magakorwo makine thaa thita uka thaa thita twambararie ritwa ria Jehova tumukumie na riu ni tondu twina ndungata cia Ngai iria cienyitite ogeni muno itongoretio ni our Bishop Dr. Victor Gabriel na tondu wa kanitha wa Wonders Tabernacle no gakorwo akihoera ni tondu no omwe wa itura riu ria Ruiru nikio ndiramuheire kamweke kau riu ena ciana ciarite kundu na kundu ciana ndamwira ciana icio ri ni ciuke tu tuigue Wonders Tabernacle uria maigaga nigetha cirika othe ya Wonders Tabernacle mundu wothe wendete Ngai ithe ni mucirika mukurino kanitha ni mukurino tono tukahoero ni akurino athuri haririirie ndai nao muthenya wa Friday iriga haha no magakorwo hamwe na ithui kuria Ruiru Stadium uguo kou gutire mukurino na gutire mundini wothe wendini we ndurabatara kuga ati ndi mundini muna tucemanie Ruiru ithe wina kiremba kana nduri mugathoreki we PCA wiki
Oka tugacemania harairu tuthaithe Ngai tondu wa maundu maria bururi witu uragerera. Ndina ndungata ya Ngai etagwo Jimo haha. Na ngwenda tunyita ugeni neto ya turehera ndaika nini muno nigetha tuigue ndungata wengi tuharirie to Pastor Dominic turekererie na Hilary. Ni tondu kesha ya muthenya umuthi ni kesha nene muno. Karibu sana my brother ogwitwo Jimo kuhana ta mwathani agoco. Wina Ngai muingi kuma kwirigana ndirakimenya na kauhorithia maiki baba itu umihinyire niki riu kinya nduraiguikana ni njega ni njega ukihinyire mugambo niki wi thayo wa Jehova ni ndi thayo biu kuma kwirigana kwirigana ngoretwo ndi mwega yes mwathani amenyereire amen na nikio ndoka kuria gwitagwo Kamwangi ni kwega muno andu ni makenete amen makenetio niwe Ngai ni mwega na andu a ndunduri wa Nyororo na andu ituriga wa ndunduri wa Nyororo kundu wagirite kirathimo na gukorwo gwi kwega muno na ndiramenya maikio yaku ni kirathie kora na ndiroria aria maroraga maundu mau mari hau what happen no wega ukirorerwo reke urorerwo nigethe kiagire haya kamwiri akiroreirwo microphone yake tondu riu Saitani ndakiaga ukihiuka ndagika imwe microphone yake ni kirorwo wega mundu wito Pastor Tito gwiciria ni rio hindi ria andu mandie kuigwa kiugo kia Ngai ri ndiramenya ni hindi kurenda kwanjiriria gukirira Saitani ni undu wa ruiru Saitani ni ahiukaga uguo na ihenya uguo ni kuria maikio ithondekwo na ihenya no ageithio na murataguo gwitwo Timo uria wa Nyiri muthuri wa Nyiri wamuririkana uria watutugire gututuga Timo father father Timo tukimwite father no riu father Timo father no mwire okay sana ni agoka na muthuri ungi gwitwo wa mainjini we Timo we ni tondu father Timo no akigwa ndomiriri ni akinya kuma kuria Nyiri na wa mainjini ne mwakenirie gutuga thuri biu Sunday ukagwo ne mundu wa Ngai aikorwo father ni agoka ri no utagoka ehariirie muno na arakiuga ndagagitiga muthuri ucio na ni athuri abata muno asante sana amina ngona mundu witwo nyina wa itherero arakugeithia muno twageithika muno u ni mutumia wa Archbishop witagwo atia kede muririkane we ma Archbishop ni maiki muno mathia makaiyura thimu-ini yakwa meike biu era mundu anjira Mesia ni atukinyeirie wega wa Ngai muthenya wa Sunday ndari kuria kwa launching ya mundu gwitagwo Wainina wa Kiandege na kanitha wothe wa Mesia ulikuwa umejaa ya ni mokite kwa wingi kuria Bruce Springs ni ndonaga andu makirugora uguo no matirutagia nditi na kunyitanira haleluya maigago Mesia kamutangiuka muthenya wa Sunday mukiuga atiri ndungata ino yanyu ikorwo gaka wewe no mumiendete waja Pastor Gerard uka we vai Gerard ni arehe andu acio na urehe araithitu mainago okurugo kahora mabia marugite kahora na ne manyitaire mundu gwitwo Wainina wa Kiandege wega muno wendo wari munene etagwo Archbishop Judah Judah ni kuria riu ni muthuri murata wakwa muno ni muthuri murata wakwa muno etagwo Archbishop Judah wa first born kuria mwena wa Rwathia na kuria Nyiri na oho nene makona makanitha maingi kundu gutiganite Archbishop Judah riu ndikiuikana Sunday ni ugakiohoka wibange baba kuria Ruiru ni marakwenda Archbishop Judah microphone ni yagira baba ni njega good karibu sana asante sana kou ngugaga ni kwega ni Ngai kanitha ni mwega Wanyororo ni kwega na Kamwangi ni kwega na gikenio ni muciari waku nena miaka 104 104 Dio kati tutu twai nawe twari muci ucio ni wonire muciari kurungara muiritu na ni kairitu kega mwanake na muiritu ucio ri we wanu upo murathime amina na tukirathimwo wega na ngikigwa wega ni kunikaribisha muthenya ucio kwari mandi na ndungata cia Ngai yekinya Wanyororo kanitha wa Wonders Tabernacle ahuje magigutwara
ona ofa cia gigutwara ni andu abata Karibu riu ri sana. ndagika nini taro Pastor Dominic ndakire hahaja hauja hira ndakire hahaja umuthi ni nyumuraiga guku na ithuĩ tũroiga eni na ithuĩ twĩna rũhĩ ni nyumwina na rĩu niĩ ndoka gũtangatha Ngai ekĩre rũirigo maũndũ marĩa marĩ bũrũri politically maũndũ-inĩ marĩa marĩ kanitha spiritually ndoka kuga Ngai ekĩre rũirigo niekĩre na thĩinĩ wa bũrũri we ũranjũthĩrĩria kĩrĩa Ngai tũrahoya kuma ũmũthĩ nginyagia mũthenya wa Sunday nĩ Ngai atũmĩre nduma igũrũ rĩa thũ citũ nĩ tondũ Ngai arekereria nduma thũ citũ igũthira nĩ maũndũ marĩa iratũbangĩra thũ citũ igũthira nĩ maũndũ marĩa irabangĩra bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ reke tũthomerwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩkũ tũgũthoma thĩinĩ wa Thama 14 Thama 14 mũhari wa 19 na nĩ tũgũthoma Thama 14 14 twanjie mũhari wa 19 ĩkuga ũũ hĩndĩ ĩyo mũraika wa Ngai ũrĩa wathiaga atongoretie mbũtũ ya thigari cia Isiraeli akĩehera agĩcoka thutha wao gĩtugĩ gĩa itu nakĩo gĩkiuma hau mbere gĩkĩrũgama thutha wao gĩkĩgĩa gatagatĩ ga thigari cia Misiri na cia Isiraeli ũtukũ wothe itu rĩu rĩgĩkĩra nduma mwena ũmwe na ũtheri mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ andũ makuhĩrĩirie arĩa angĩ ũtukũ wothe Mwathani arotĩo amen ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũrũ wa Janet bũrũri ũyũ nĩ tũragiĩka tondũ nĩ tũragio meciria but the time nĩ kinyĩte rĩu kumagia mũthenya wa ũmũthĩ na mahoya marĩa tũkahoya Sunday kũgĩe rĩu na ngũrani na kuonekane kwĩ Ngai ũtũraga aya nĩ andũ marĩ thĩna-inĩ tondũ nĩ kũrĩ mbũtũ ya Amisiri yamoimĩte na thutha nĩguo ĩthiĩ ĩmacokie ũkombo-inĩ no nĩ ngũrũgama mũthenya wa ũmũthĩ njarĩrie mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria arĩa othe makumĩte thutha nĩguo magũcokia ũkombo-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka tondũ Ngai erire Musa mũraika wa Ngai rĩ ũrĩa watongoragia mbarĩ ya Isiraeli egũcoka na thutha na gatagatĩ ka Isiraeli na mbarĩ ya Amisiri agĩe na gwĩkĩra rũthingo na gwĩkĩra rũthingo kwa mbarĩ ya Amisiri gũkĩgĩa nduma na kwa mwena wa Isiraeli gũkĩgĩa ũtheri thikĩrĩria mũndũ wakwa we ũrathikĩrĩria torĩa Ngai atũraga muoyo arĩa mateng'eranĩtie nawe arĩa marenda gũkũnyita nĩguo makũnine Ngai wa igũrũ arotũma mũraika Ngai wa igũrũ aroreka mũraika arehe rũthingo rĩu gatagatĩ gaku na gatagatĩ ga thũ ciaku tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ praise the name of the Lord nduma ĩno yarekagĩrĩrio rĩ yarĩ nduma ĩngĩhutĩka na ndĩrenda kũndeclare ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai wa igũrũ arorekereria nduma gatagatĩ gaku na thũ ciaku arĩa moigire bũrũri ndũkarũgama Ngai arorehe nduma mwena wao mĩbango yao ĩroiyũrwo nĩ nduma arĩa marokĩrĩra kanitha Ngai arokĩrĩra nduma na magĩe na kwaga gũkinyĩra kanitha arĩa marokĩrĩra biacara yaku Ngai arorekereria nduma arĩa mokĩrĩire ciana ciaku Ngai arorekereria nduma maũndũ merĩ mekĩkaga rĩrĩa Ngai arekereria nduma maandĩko moigaga andũ aya rĩ gũtirĩ wakuhĩrĩirie ũrĩa ũngĩ na ndikĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai arorekereria roho wa ndirĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku onakorwo nĩ iteng'erete onakorwo nĩ ciĩrutanĩirie Ngai arotũma kũgĩe ndirĩ Zakaria 12 mũhari wa 3 na 4 ũroiga atĩrĩrĩ nake Jehova nĩ akahũra thũ ciaku na ũtumumu nacio mbarathi ciao agacihũra na ũgũrũki na ndikĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ metha ĩrĩa maikarĩte magĩgũcirĩrĩra Ngai aromahũra
na ũgũrũki hinya wao rĩ ũrĩa moete tarĩ ibebero Ngai wa igũrũ aromaiyũria nduma tondũ ũtukũ wa mothe na declare kũgĩa na rũthingo kũgĩa na rũthingo kũgĩa na rũthingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩrĩa Ngai ekĩra rũthingo. Praise the name of the Lord. Nĩ makabanga no matigakinyanĩria tondũ maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thaburi 2 atĩ rĩrĩa arĩa aganu mabanga mokĩrĩre gũitĩrĩria maguta wa Jehova Ngai arĩ igũrũ nĩ kũmathekerera mathekagĩrĩra tondũ nĩ amenyaga ũhotani ũrĩa ekũmahe. Ndĩra declare arĩa maragũkĩrĩra thĩinĩ wa social media Jehova aromathekerera Jehova arotũma metha ciao ciũrwo nĩ nduma kĩhoto kĩao kĩrogĩa ũgũrũki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ wa kerĩ, praise the name of the Lord, rĩrĩa Ngai arekereria rũthingo na ruoka gatagatĩ gaku na thũ ciaku Mwathani maũndũ ekaga arekagĩrĩria roho wa confusion tondũ thũ ciaku nĩ ikabanga no meciria mao na mĩbango yao ndĩgakinyanĩra. Oigire nĩ ũgakua nĩ cancer megweterera no ndũgakua tondũ ũrĩa Ngai egwĩka ekũrekereria confusion thĩinĩ wa mbarĩ ĩno ya Isiraeli rĩrĩa kwagĩire nduma. Maandĩko moigaga thigari ici cia Firaũni ciarĩ na mbarathi ciarĩ na matimũ ciarĩ na kĩhoto no Ngai arekereria confusion. Ngari ciao handũ cithiĩ na mbere cianjirie gũcoka na thutha magũrũ ma ngari ciao makianjia kũgũka na ndikĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya ngari ciothe cihaicĩtwo nĩ thũ cia bũrũri nĩ thũ cia kĩhiko gĩaku nĩ thũ cia biacara yaku nĩ thũ ya ciana citũ ciranjia kũgũka magũrũ ciranjia gũtukanĩrwo. Ngai wa muoya mũrathime. Amen. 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 Atĩ naguo ũgũrũki wao atĩ naguo ũgũrũki wao Ngai akamahũra na ũgũrũki. My goodness. Yes. Atĩ ũgũrũki wao ha maikarĩte magĩcira harĩa maikarĩire ũgũrũki nĩguo Ngai akamahũra na ũgũrũki nacio mbarathi ciao Ngai acihũre na nduma. Nĩ atĩa? Hallelujah. No tumumu ũtumumu thũ icio cing'etheire mũndũ wĩ harĩa mũndũ ũyũ ũng'etheirwo my God marogĩa ũtumumu Ngai na kĩhoto nĩ kĩega rĩrĩa mathira kũnyita Elisa Elisa arũgamire akiuga ũrĩa Ngai atũraga aya mahũrwo na ũtumumu makĩhũrwo na ũtumumu makiumia mũndũ wa Ngai na thutha nĩ kũrĩ makangĩte nĩguo makũnine but there is God in heaven. Na wega wa Ngai ũyũ wa Janeti Ngai ndagathuna cati atĩ oiga nĩ oka kũrũĩrĩra andũ ake. Ngai okaga Ngai thũ nĩ kũmenya imenyaga atĩ Ngai nĩ okire hĩndĩ ĩrĩa wokoiga ihingũke maitho ciĩkore gatagatĩ-inĩ gaku cikore ũkĩrĩa mbere yacio tondũ maandĩko maroiga we nĩwe waragĩra mũndũ wake metha ũthiũ-inĩ wa thũ ciake. No tukũ wa ũmũthĩ nĩ tũrarĩrwo metha bũrũri ũyũ kanitha nĩ ũrarĩrwo metha bũrũri ũyũ kũrĩ athuri mararĩrwo metha kũrĩ atumia mararĩrwo metha tondũ Ngai ekĩra rũirigo thũ ciaku itigakuona rĩngĩ. We nĩwe ũkona thũ ciaku igĩthira thũ ciaku. Atĩ Elisa igire Jehova ndagũthaitha mahũre no tumumu matikone harĩa tũrĩ Jehova ndagũthaitha mahũre no tumumu matikone harĩa tũrĩ. Tarora irĩma-inĩ mwone itarĩ na ngari na mbarathi tũtihotwo Jehova Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩwe mũnene warĩo hamwe na ithuĩ. Ona mokĩrĩra Elisha
Elisha ndainainirio-ini. Ona nĩ amerire mahingũre maitho nĩgetha mone Samaria. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai arotũma mahoya maya ũbangĩte. Hallelujah. Mararehe kĩndũ gĩtagwo distinction gatagatĩ-inĩ ga thũ. Amen. Ciana citũ itigũkuĩra rĩngĩ macukuru-inĩ na gũcinwo. Andũ matigũcinwo rĩngĩ. Andũ matigũkuĩra barabara rĩngĩ. Nĩ tũiganĩtie rĩu. Na nĩkĩo mũndũ wa Ngai akũrathime. Na twĩ thutha waku. Barabara ĩno nĩ nyuĩte thakame nyingĩ mũno. Black spot ciothe tũracigarũra ituĩke white spot. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ Ngai ekĩra rũirigo. Thũ nĩcio igũthira. Manjie gũthika ciana ciao. Manjie gũthikwo bũrũri ũrũgame. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Maũndũ merĩ tu marĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka. Ũndũ wa mbere mwĩhokei Ngai. Mwĩhokei Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Aroma 8 mũhari wa 32. Ngai nĩ mwena witũ rĩ, no ũngĩtũkĩrĩra. Tondũ Ngai agĩa mwena waku, Ngai nĩ ũtheri, akũmũrĩkagĩra ũgatuĩka ũtheri. Ũndũ wa kerĩ, menya ciĩranĩro cia Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter maandĩko maroiga nĩ tondũ wa ciĩranĩro ici nĩkĩo tũtoragwo nĩ hinya. Rĩrĩa mũndũ amenya ciĩranĩro cia Ngai ndoragwo nĩ hinya. Na nĩkĩo Daudi aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 23, ona ingĩkorwo ngĩhungurĩra mekuru endumata ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, tondũ thiarĩ wake rĩ na mũthĩgi wake rĩ nĩcio igũtũma makũke. Maũndũ merĩ wa Janeti, thiarĩ rĩ ũkoragwo wĩ wa kũhũra nyamũ, ndũkoragwo wĩ wa kũhũra ng'ondu. Mũthĩgi rĩ ũkoragwo wĩ wa kũgucia. Tũũri tũrĩa na tũbũri tũrĩa tũrathua kũrĩa tũthiĩte tũkahata. Mũrĩithi mwega oyaga mũthĩgi akaũtambũrũkia akanyitĩra haha makando-inĩ akagucia kagondu agakaruta mahuti-inĩ akoya moko-inĩ make agagatwara gagakinya gekagima. Na tondũ nĩ tũrĩ na mũrĩithi Jesũ na nĩ arĩ na mũthĩgi wake, bũrũri wa Kenya nĩ araũruta mahuti-inĩ, nĩ araũruta mekuru-inĩ, nĩ araũruta moko-inĩ ma thũ. Na kũrĩ andũ mũrĩetha na nĩ mũkamaga, tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Ndũngĩhanda mbembe ũkagetha ngũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩmenye wĩ mwena ũrĩkũ. Ngai wa muoya mũrathime. Reke tũhoe. Hoya baba itu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Jehova ndarũgama studio ĩno Ngai arĩ kĩgongona gĩaku Mwathani ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Ndakũhoya ĩkĩra ngũrani, ĩkĩra mũhaka rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ thũ cia andũ aku, thũ cia kanitha, thũ cia bũrũri, release Jehovah the reign of affliction upon the attender in the mighty name of Jesus. Campaign ciao Ngai reke kwanjia kura mbura ya mathĩna, mbura ya ruo, mbura ya menyamaro. Arĩa manyitire bũrũri megwate maũrekererie rĩu tondũ wa hinya waku. Na declare Jehova thĩinĩ wa nyũmba ciao cia toro kũrĩa mathugundagĩra metha-inĩ iria maikaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ cirwaga cama, cirwaga kĩhoto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oya andũ aku na igũrũ mahithe Ngai wakwa kĩgunyĩ-inĩ gĩaku na ũmambararie Jehova, tondũ wĩ Ngai ũtũũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathima studio ĩno Ngai, rathima kĩgoco na Martin wa Janeti, andũ aya magitĩre mangĩgaikĩrio mũgwĩ wa ũru ũtũũrio mahithĩte mathagu-inĩ maku Ngai. Na weka ũguo Jehova, rũgoco nĩ rwaku rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo ndahoya, ndetĩkia na ndacokia Ngai. Amen. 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 Hena maesita tako Esther Samueli. Esther Samueli. Araiga ati nĩ mandekereirie cancer no Ngai agĩthara. Hallelujah. No horo. Mũno. Ũcio nĩ ũira mwega. Nĩ ũira mwega. Ati marekereirie niĩ ngorwo na cancer.
Ngai akĩmũthara ũguo nĩ wĩira wa kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ matharwo nĩ kiugo kĩu amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hallelujah rĩu rũkĩmere ũrĩa wonekaga no mahe namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo ĩ kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe inya ithatũ inya ithatũ cokera rĩngĩ kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe kĩbũgũ 0710 71 43 43 Jitao Pastor Jemo hujagia Wonders Tabernacle Church Kamwangi North hari oguo kaka kwina Karemenu Dam ugioka ko dida kanitha-ini amen koguo hingo ciothe ni ukunyona amen Ngai wa moya mũrathime asante mũndũ Samuel gicoki ekuria araturire Rwanda araiga ni wa mũrathima hallelujah rathimwo mũno gicoki nĩ ndona message nyingĩ mũno cia andũ arathima na nĩ tondũ hena ndungata ĩngĩroka nĩma ĩgwĩtwo Pastor Dominic karibu nĩ maikare oro hau hau wathi kũrĩa Kamwangi gatũndũ yothe rĩ tondũ we nĩ ugaga kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩ rĩ ũmangeithĩrie no mendete na Sunday ũkĩhota kũmakua othe rĩ mandehere harĩa Ruiru Stadium tugoka na gũtikarĩhio kĩndũ no mũndũ ũkenda kũrathima Martin wa Janet na igongona rĩu kwagĩrĩra rĩ tondũ no rĩhũthĩrĩte mbeca rĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũthũire kwĩrwo nĩ thank you tutingiraga gukwira thengio tondu ni uri ngoro ya Ngai thengio ngoro yaku ni theruma Ngai arogocwo ona tiga haria moigite ngoro theruma ta ya Yesu no tuge ngoro theruma ta yaku riu gikiuge atia Jemu nduri mundu uguithagia hallelujah uria wi thi na uria wi iguru umaigananagia othe he mundu aiga muririkanie namba 0710 71 43 43 thank you karibu sana ndũgĩthi wega tuonane Sunday reke Dominic nake tuigue niki aturehera asanti na mũrathimwo mũno amen hallelujah haya Dominic aimĩte kũrĩa Keno ũyũ nĩ my brother nake no wa Wonders Tabernacle kũrĩa Keno yothe Kabati kũu guothe nĩwe ugaga na reke tuigue niki aturehera mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ haya ndĩrenda gũkũmenyithia ndĩna ciringi 300 thĩinĩ wa baby number ĩyo ya ĩramĩona thĩinĩ wa screen -inĩ yaku ya 919155 account ya Kameme ndũkĩharakisha ihenya gũthiĩ thĩinĩ wa baby number wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha tũgĩcokereria na our pastor Dominic kuma kũrĩa mwena wa Keno nake tuigue nĩkĩ aturehera ikĩhanda harĩa thaa 7 thaa 6 sorry nigetha njoe muhotani wa keri na we nĩwe wĩ hau ũguo we wikarĩte hau we nĩwe ũgũtuĩka muhotani wa mbeca icio nĩ tondũ gũtirĩ muhotani ũngĩ ndũgĩthiĩ na mbere na gũtirwo na ũndũmĩre message tondũ na message nĩ nyingĩ mũno kũrĩa maragĩtũrera kuma kona ciothe ciumaga huho na ngagoca Ngai nĩ kuona ũrĩa tũrĩ aingĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria twĩna andũ 1 point something ara maragĩtũthikĩrĩria na magatwĩrorera mũndũ ũgwĩtwo Reverend Joyce Peter kohana ate kuma kũrĩa Zabezi rĩu ndũgagĩũka my sister nĩ wĩrĩga gũka gũkũ Sunday ũgĩtiga ũhoro ũgĩtiga mwaki wa kana gũkũ rĩu Sunday ũka harĩa Ruiru Stadium radio wa Nguga nĩ mũini na inaga Gĩisiraeli na kaina nyĩmbo ingĩ ũguo kũu ũguo kidogo hapa na pale radio wa Nguga thiĩ na mbere na gũgĩtwĩrorera hau ũrĩ na Sunday na tũkĩmwetereire na mũgĩũke na baba wanyu ndaigua nĩ mũtungatĩri onake nĩoke hau aigĩrĩre andũ moko na oe moko na igwa hunjia othe rĩenda moke mũndũ wothe akoya moko ũguo reke ngwĩre aiga yote bũrũri yote maũndũ mothe makahotekeka na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai tũkwĩna rĩmbo rugaga atĩ tũtikarĩ nĩ gũcoka haha Emmanuel wa Ngai nĩ ũtũrathimĩte nĩ tondũ twoka haha gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire ona mũthenya wa Sunday ũguo noguo tũkaiga atĩ Emmanuel wa Ngai nĩ ũtũririkanĩte nake Pastor Dominic kuma kũrĩa Keno nake atũnengereria ũhoro nawe ũkuhĩrĩria harĩa ũrĩ na ndũkagerie gũthenga mĩtambo-inĩ ĩno ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ũmũthĩ gwakanĩte mwaki na tũkarĩkia ũhoro mũthenya wa Sunday kũrĩa wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ twende sasa Adienda tuira tahana waerikana Woroya
nĩ gũgũthaitha tũtiakwa cia nyona nĩcikajoria kayũrũkagĩra nĩmĩtene na niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ngai tũtikariganĩrwo Mwathani watũhoneria bũrũri witũ gũcoka kuga nĩ wega agĩtũka no gĩkĩge kwana baba na gĩtuire rĩtwa gĩgĩta ciro nĩ oririe wakwa waimire mĩtheko yakwa yaimire andũ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ngai akĩrĩguo Kajoria, kayũrũkagĩra ndimĩkenete ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Wenduri wa rohi ũthiũna tũke ũguo niĩ ndatuĩka kĩriganĩro ndingĩriganĩrwo gũcoka ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega waku kũrĩ na umithio gĩkĩge kwana baba na gĩtire rĩtwa gĩgĩta ciro nĩ oririe wakwa waimire mĩtheko yakwa yaimire andũ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ũcio nĩwe Ngai Wenduri wa rohi ũthiũna tũke ũguo niĩ ndatuĩka kĩriganĩro ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ũcio Ngai wakwa
Mokiri-inĩ wambĩrĩra kũu wendo kĩgocewa kĩũmbe gĩothe kĩmuoyo nĩtũgoce Jehova. Oi Ngai wakwa ĩ, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Oi Ngai wakwa ĩ, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Ũcio Ngai. Gĩtũrĩa turĩre njĩra ĩtamĩyamĩrĩire tũtingĩgirĩrĩria kũgoca tũtikanĩrio. Oi Ngai wakwa ĩ, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Oi Ngai wakwa ĩ, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, oi Ngai wakwa, mũkĩrogoci wakwa. Ngore na mugwanja nĩ wega
Asante sana. Asante. Thank you mudu wetwo kaba miano rajira tuonane Sunday ayiko ni wakorwo Sunday riu gagikinya tene miano gwira gwirire mitambo no yothe karurungana nginya haria Ruiru Stadium uguo mundu wothe ugoka ni agakorwo akionekana gwa Kameme TV muthingi wa ruri tukamemereka igongona riu imwe kwemwe kuma Ruiru Stadium uguo mundu wothe oka eno theru tore wina mundu to Pastor Dominic ni tondu riu no nginya gagakorwo wi smart igetha kamera ya kuorota uguo kurega teri biu urege ne teri kana urege uretekera mai kana no getekera mai ni witikire mai au no horeretha riu we no uraiga ati kurega giko no urege kurega teri kurega giko haya no hega yo nä ndå mä rä ri njega thank you tutigatire kanini muno nigetha njethane na muhotani wa ciringi 300 no mbere ya njethane na 300 ngona Pastor Dominic kuma kuria Keno nä gå ikå rå koguo nginya Kabati Makenji å thiä kå rä a mä thi å thiä kå rä a Makåyå å thiä kå rä a Maragwa å thiä Kangangå å thiä Mbombo guothe rä u må ndå no augaga kå rä a Keno etagwo Pastor Dominic na nä tondå rä u ndägeretie ndagika nini muno no wega å gerie munyaka thä wa paybill number ya 919155 account nä Kameme ndagika icio tigarä te Dominic akä geithania atwä re atå rehera kä tå kä rå gaitha å guo må hotani nä gwethana nake nä getha ndä må nengererie mbeca 300 thä wa paybill number ä yo thä wa screen yaku ä yo thaici harakisha gå ikia ciringi 99 thä wa paybill number ya 919155 account nä Kameme rä u nani weterere ngå nengererie ciringi ngiri mangana maigana ngirima matharu Pastor Dominic yes mati mwathani arogocwo amen karibu sana thank you muno ni ngwenda rore hara kamera ine wi karibu muno guku yes riu utwire kuria Keno kuhana atia yes protocol ya kanitha wa Wonders o ihana atia ni tondu riu we ni wenyonaga haria protocol no ukoragwo wi nayo niguo ona Sunday rä njå tå hamwe na inyuä kå rä a Ruiru Stadium no wega å kä geithia eroreri a Kameme TV niguo asante wa mbere nä ngwenda kå geithia eroreri a Kameme TV na ndimere nä tå mendete muno na ndä marehere ngeithi cia bishop witå nä we Reverend Victor Gabriel ndarä bå rå ri-inä e bå rå ri wa Nigeria gå thiä gå celebrate baba wa kä roho wä tagwo Dr Bishop Oyedepo å rä a å gå kinyagia mä aka 70 å må thä no kiumia nĩagakorwo ekå rä a stadium-inä na nä njå nä gwakorwo kwä na maå ndå manene koguo momå kä re ngeithi ciake agäkora kaima kå rä a atwaigane kå Nigeria acoke oke igongona rä rä a matini wa Janet igongona rä a matini ndä må ririkane mwathani Ngai nä Jehova andå a Ruiru må rä aririkane andå othe må goka Ruiru må rä aririkane niguo thank you so much nä ndamå rehera ngeithi nyingä må no kuma Keno na kuma kanitha wa Keno na cirika othe a Keno na njokerie matini ngatho na Kameme nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai atĩ ngoma he ũndũ angĩkũingĩria no Ngai ndangĩreka mũbango wa ngoma ũrĩke atia that the enemy can include you in something but God will not allow the enemy to conclude your case atĩ ngoma no akũingĩrie handũ no nĩ kũrĩ Ngai ũhatũraga mũndũ na akaima hinya ngoma kũrĩkĩrĩria ũndũ ũcio egũbangĩte nĩ mũhe hinya wa kwambĩrĩria no nĩ imĩtwo hinya wa kũrĩkia na nĩ ngwenda tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka Mariko 5:25 Mariko 5:25 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ nĩ harĩ mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12 na nĩ athĩnĩkĩte mũno ona akahũthĩra mbeca nyingĩ akĩgeria gũthondekwo nĩ mandagĩtarĩ aingĩ ĩndĩ ndahonaga no gũkĩrĩrĩria akĩragĩrĩria kwĩhĩrĩrwo tondũ 27 tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesũ akiuma akĩmuma na thutha andũ-inĩ akĩhutia nguo yake ekire ũguo tondũ
iraga atiriri ingihutia ona korwo no nguo yake no hone na ihinda o riu thakame igitiga kura akĩigua ahonio. Amen. Mutumia uyu mwiroreri ni kwenda umenye ndari na miaka 12. Mutumia uyu ni thina wokire uria waikarire muturire-ini wake miaka 12. Gaka gatiari kana mandiko matwira ari mutumia na koguo mutumia uyu ri ni thina wa mukorire no thina ukirega kuma thiini wa muturire wake ugiikara miaka 12 na kuma hau muturire thiini wa nyundu wa ndwari iyo igicenjia maundu maingi thiini wa muturire wake. Mutumia wathiaga wira akiambia guthi gwetha kihonio ni tuona thiini wa mandiko magitwira atiriri ati mutumia uyu ni ageretie njira o ciothe uria angihona. Uguo atigire gutangikira family agitiga guthia biacara-ini yake agitiga kurera ciana ciake agikoragwo ati o gwakia arathie gwetha ndawa ni undu wa thina uyu ngoma okire akihanda thiini wa mucii wake. No ni ngucokeria Jesu ngatho tondu hingo iria aiguire ati Jesu ni arahitukira kwao athire na akiuga ati wona ndahutia gicuri kia Jesu no nginya ingihona. Ndoka gutangathira we uratwirorera muthenya wa umuthi handu hothe ngoma aikorwo araguikitie kuma muthenya wa umuthi Ngai angiro guthondekera njira ya riumiriro na ungiro twika wa kweheria undu-ini ucio thiini wa ritwa Jesu Kristo. Ni kuri andu maigiritwe thiini wa maundu kugerera mitino ya barabara angi makaigirio thiini wa maundu nyundu wa biacara ciao kuhara angi nao makaigirio thiini wa maundu nyundu wa hiko ciao kugwa. No ndoka gugutangathira o haria hothe ungikorwo wikitio Ngai angiro kuruta Ngai angiro kuiguira tha Ngai angiro guthondekera njira ya riumiriro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mutumia uyu ni athinikite na undu uyu ugicenjia ugikororu ati o rucini gwakia kiria arathie gwetha ndawa na mandiko magatwira atiriri ahuthirire indo ciake ciothe o nginya cigithira na koguo he maundu ngoma okaga akahanda thiini wa muturire wa mundu makahana karimo marenda kuhotana. No ni ngucokeria Ngai ngatho tondu ni kuri Ngai okaga akoya mundu na akamucokia haria agiriire mbere ya hindi iria ambite gucemania na Saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na koguo ona we uratwirorera gutiramakania kana ni mathire we namo gutiramakania kana ni ndwari gutiramakania kana ni mucii waku uingiriirwo gutiramakania niki gikikite ona iko ni macira igoti ndoka gukwira o ndoka ndina Jesu Kristo haha uria mutumia ucio ahutire gicuri kia Jesu ndoka ndina Jesu ucio na we hau uri Jesu ucio angiro kuhutia na kugarurire maundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Ungirwa thiini wa ibuku ria kiambiriria mundu wetagwo Juthufu ari mwanake wari na kioneki kinene no ngoma akimenya ni akwenda kudivert no nake ndahotire hingo iria mamuikirie irima-ini na makiona ucio karigu wari muico wake Ngai akiorganize kiundu uguo andu aria mokire makiuga ihinda angiuragwo akirutwo hau kuria athire kwendio nikuo Ngai amuthondekire nigetha athie agatwike muthamaki. Ndoka gukwira haria ikagio tiho egwaga na haria wikitio ni Jehova ugukuruta na tiho guthirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ungirora taburuke uguo thank you ati haria wikitio tiho egwaga haria ngoma guikitie ona ungeikio nyuguto hau tiho Ngai agitikira ugwe ona ungeikio ni andu mangeikara thi uguo magucorere. Ungirora thiini wa ibuku ria kiambiriria Juthufu aikarire agibangirwo makiuga uyu tuguthi tumuikie irima ona ritari mai. Uguo ni kuri andu mabangirwo gwikiri maria muruthi ni kuri andu mabangitwo gwikio handu ona ni hari andu maratwirorera tha ici haria mari ni gwikio maikirio. My God. No ona Juthufu aikio haria aikirio ni hari Ngai wokire akigarurania kuria aikirio ni kwathire gutwikira muthamaki niki kiratuma we wage gwitikira gweterera Ngai hau wikitio hau no hari twika kiama giaku ruwi ruria Fita arararire agitega thamaki frustrated na araga thamaki ruwi-ini oro noru arategire thamaki nginya neti ciothe ciroinikaga. Taborogame hau Dominiki nyambe ndihe mbiru cia riri kwira guku tuthiaga uguo riu guku no nginya ukikoro kiri ha thitima nigetha maundu magirire. Yes ndiu kana murori hari undu waigua tucokereria ndagika nini na ndiu kandi na muhotani wa ithaa riri nigetha ngiruga ithaa tucokererie na our pastor Dominiki kuma kuria Keno hau wikitio
tiho gutura. Kameme TV muthegi wa ruri tuthie tugucokereria. Katika yote. Yes. Kameme TV. Kiumia mweri 29 September Kameme FM na Kameme TV tunyitanire na Martin Janet niturakurehera mega kigosho mashinani live 2024 o hamwe na mahoya makuhoera ciana rĩrĩ harĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia kũhinga mwaka nĩ kũrĩa Royal Stadium. Oho no tukahoya kũhukia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ na mĩtino ya barabara. Martin Janet nĩ agakũngũĩra nyĩmbo igĩrĩ njerũ mũthenya ũyũ. Ndungata cia Ngai matongoretio nĩ Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria a bũrũri nĩ magekinyia igongona rĩu. Nĩ Sunday ya rwĩmbo tu na gũthaitha Ngai ndũkanatĩre. We Ngai wahũmũkĩire muoyo ndĩnda ya mami agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũnjiara na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya ũmũhe hinya wa kũndera na ũkĩmũhingĩria, agĩkũhoya thereme na ũkĩmũhingĩria. We Ngai wa mami nĩma we Ngai wa magegania. Kwĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimũ-inĩ yaku hihinya *811*227# wĩgwatĩra skiza tune Ngai wa mami thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ.
gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thank you. Gacokia ngatho nĩ kuona message ũrĩa ciĩ nyingĩ mathaa maya ithaa rĩrĩ narĩo nĩ rĩa mũico rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na ithaa rĩrĩ nĩrĩo mwaki mũno nĩ tondũ ngata ĩgwĩtwo Pastor Dominic nĩ kũrĩkia message yake tũkĩrĩkĩrĩria harĩa mũico twĩna our Pastor Hilary kuma kũrĩa Gatũndũ kwĩra maũndũ marĩa ngũharĩrĩirie thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ maũndũ manene mũno maũndũ ma ũrona haha ũmũthĩ nomo ũkona kũrĩa Ruiru Stadium ũguo agĩkorwo nĩ hĩndĩ ũreharĩrĩria nigetha ũkorwo gĩkinya Ruiru Stadium no wega arĩa magakinya rũciũ mararĩrĩre kũrĩa Ruiru no wega arĩa magakinya Ruiru tene nĩ tondũ gwĩkinya thaa thita igongona nĩ rĩgakorwo rĩkĩambĩrĩria ũguo mũndũ wothe thaa thita harĩa Ruiru Stadium agakorwo agĩkinyĩte ahunjia thaa mũgwanja thaa kenda magakorwo makinyĩte aini magakorwo makinyĩte tene igongona nĩ tondũ nĩ nene mũno kuma thaa thita nginya cihande harĩa thaa inya cia ũtukũ nĩ kĩgoco tu kĩhunjio hapa na pale thĩinĩ wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ na kĩgoco macinani tũkĩraunchaga nyĩmbo igĩrĩ iria njerũ mũno shua iria mwathani araheire kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩ gwaikara wĩya nĩgetha ũgagĩciona na wagĩkorwo wĩya kũrĩa YouTube nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩciĩra arataku na ũgakorwo ũkĩandĩka comment njega ũguo nĩ gũcelebrate nĩ ũrĩa wonete rwĩmbo rũkwagĩra thĩinĩ wa YouTube ya Martin Janet. Ndĩra gũkũririkana ndĩna mũhotani wa ciringi 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti nĩ Kameme 300 harĩ mũndũ wa kerĩ na oho kwĩna bonus ya 30 andũ marathi na mbere na gwĩkĩrĩrwo mbeca icio mũhotani wa kerĩ aretwo ũũ to wega ngĩmũmenya na haha ũguo nĩgetha ndĩmũtangathe etagwo aretwo Michel Nyawĩra Michel Nyawĩra rĩ nĩ wocio wĩ hau ũguo no wega kwaranĩria nake Michel wĩ mwega wega kie wĩ mwena ũrĩkũ my sister niĩ ngoragwo na gũkũ Njoro kũndũ gwĩtagwo Naikuru haya ngwĩrĩte andũ magerie mũnyaka haha ndona ndareherwo rĩtwa rĩaku rĩtagwo Michel Nyawĩra ndacokia ngatho nĩ tondũ ndaigua nĩ mwarĩ wa ithe witũ warĩa mbeca kuma kũrĩa Naikuru oye mangai nĩ ũkoretwo ũkĩgeria mũnyaka ũyũ maita maingĩ ngoretwo kũngeragio hĩndĩ na ndũrĩ wakua ngoro ona ndirĩ ndakwerekia na thaa ici itakuĩte ngoro ndĩrĩ okuo ngĩthikĩrĩria wĩtĩkie Ngai nĩ Ngai atĩ mbeca icio nĩwe warĩa ithaa rĩa kerĩ 300 oi mũtirathimwo mana Kameme tũre ma na ũthiĩ na mbere na gũtwĩrora nĩ tũkwendete no nginya ndingĩkoma na mbeca icio rĩ cirogũtheremia oi na inyuĩ Ngai amũrathime mũno amina amen thank you ũcio nĩwe mũhotani witũ wa kerĩ ndĩna mũhotani ũngĩ ũmwe ndatigia thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ ũguo geria mũnyaka thĩinĩ wa paybill number ĩyo thĩinĩ wa screen yaku ya 919155 akaunti nĩ Kameme ndagĩka nyingĩ nĩgetha tũkikinya harĩa thaa mũgwanja mũndũ ũngĩ ũmwe wa mũico nĩ ngũmũhũrĩra thimũ kama kawaida oho ithaa rĩrĩ andũ 30 o mũndũ 30 ũguo nĩ kuga ndĩna andũ 30 na ndĩna mũndũ ũngĩ ũmwe ũkũrĩa 300 gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Pastor Dominic yes tuthiĩte na mbere na kuuga kiugo kĩa Ngai yes wakinya harĩa ũguo waiga atĩa twakinya harĩa tũiga atĩrĩrĩ atĩ harĩa ĩikagio tiho ĩgũaga tondũ nĩ ĩikagio na he ũndũ ũngĩtindĩkwo no nĩ kũrĩ Ngai wanagĩrĩria mũndũ my God Ngai nĩ anagĩrĩria mũndũ na he handũ ũngĩingĩrio no Ngai tu nĩ ũndũ wa tha ciake Ngai agũthare na koguo nĩ tuona thĩinĩ wa rũgano rũu ũrĩa Ngai ahotire gũthara mũtumia ũcio na nĩ kwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe Martin nĩ atĩ hĩndĩ yothe wonaga ngoma akĩenda gũkũingĩria mũbango-inĩ wake emu yake nĩ kweheria riri waku riri ũrĩa Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wa destiny ya mũndũ o mũndũ
thiini wa kiria Ngai ombire ugatuika Ngai ni akoragwo ekirite riri wake nio twitaga glory ni hari glory ya Ngai akoragwo ekite thiini wa muturire waku na niyo ngoma enda gutampa nayo nigetha arehe mathina nigetha akuingirie thiini wa maundu mario nawe urigagwo ni kumoimire taru he andu mathiete wega muno no magithi magicemania na mitino ya barabara na mitino igicenjia the whole course of their life ukona andu kuma hau miturire yao ni yacenjia he mundu waingirite kihiko-ini na kihiko kiu ni kiarugamite wega no gakoma kamwe tu gakiingira thiini wa kihiko kiu gikiagaga ciana icio ikihurunjuka muthuri akihurunjuka andu othe magika na he mundu ungi nake wathiete wega ndamenya ni kumacira maigoti moimire mundu ucio agikora na cira wa igoti cira uria ukoragwo ukiria mbeca mundu ucio agekora ati he riri ari naguo no riri ucio ni weherire no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndoka handita ndungata ya Ngai Ngai agirocokia riri ucio uria wothe ngoma aiyete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mutumia uyu woiraga ni oneka kai maundu make mothe mathirite aikoni weko he kindu kimeko gikirito muno ni hingwire mutumia arakorwo akiura tondu tokura gwa kawaida umenye mundu uyu ni ati thina uria hingwire arathi gwetha ndawa ri umenye ndawa ni ikihuthirire mbeca uguo na nginya mathina ma mbeca makaingira aikoni kihiko arari na kio ri gutire muthuri ukihota gwikara thiini wa kihiko ta kiu koguo ukoraga thina umwe ukamurika uria ungi no ni kuri Ngai matu-ini uria wingagirira na agacenjia maundu uria wothe meguthiete na ni ndoka gukumiriria we uratwirorera Ngai agirokuhe hinya Ngai agirokurugamia na haria wikitio Ngai agiroguturia na aturie thu ciaku na aturio na ngoma we mwene nigetha one Ngai agikwambararia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo hingweria Joseph araikiro thiini wa irima na arathi arendio thiini wa bururi wa Egypt maronie kari hindi mahotana no kuve athiete nigetha athia preserve bururi mugima undu ucio wikitio thiini waguo Ngai ni aroka na ni akugarurania utuike ta kiama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we ndukone guthira gwaku no ona kwambarario ringi ona kuriruka thiini wa undu ucio tondu na mandiko ni moigaga ona muti ungitemwo ona mani uthundukaga ona unginungirirwo tu ni mai wambagia guthunduka o hario ri Ngai angiro guteithia wambie guthunduka no cokererie tondu thiini wa undu ucio tiguo kurikira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reke nguhe maundu mana tu maria matumaga mundu ahote gucoka haria arege kurikia uria ngoma arendete namba imwe itikia ni kuri Ngai ucokagia mundu ono ngikorwo wikitio ku itikia ni kuri Ngai ucokagia mundu tukiambia ni tugire na tuiga atiriri ati ngoma ni ari hinya wa guikia thiini wa program yake no ndari hinya wa gukurikia nawe tondu uria mwambiririe na murikiriria wa wira waku ni Jesu Kristo uguo namba imwe itikia ni kuri Ngai ungikuya riki na ni kuri Ngai ungigucokia namba igiri itikia te kiugo kia muico kiri na Jehova kiugo kia muico gitie na situation iyo kiugo kia muico na gitire igoti-ini riu kiugo kia muico na gitire thiini wa kanseyo gitire thiini wa ndwari gitire thiini wa uria andu maroiga kiugo kia muico kiri na Jehova na nikio mandiko maigaga atiriri thu ciakwa mutikangenerere ona muona ngwite Jehova no ari ndugamia na uririkane atiriri mundu muthingu ndagwaga tu rita rimwe agwa maita mugwanja o Jehova akimukiragia we thu ciakwa ni tuoka kumwira tu kwa umuthi mutigakenerere twithi ni kuri Jehova woyanaga na ni akonjoya ukirogia na mwihoko ati uthiini wa undu ucio Jehova ni wina kio kia muico thiini wa ritwa ria Jesu Kristo undu ucio ungi wa gatatu wiharirie gucoka na riri mweru wiharirie reke ngwire ni kuri andu maikagio thiini wa undu na magetikaniria na undu ucio no weregana na undu ucio hingwire Juthufu araikirio thiini wa njera na hingwire kuratwikie ni ta kuoneka ru ni ta thira mandiko maroiga atiriri muthenya umwe wa muthenya muthamaki akimutumanira akiuga ni arehwo nigetha andaurire kiroto mandiko maigaga atiriri nake akienja njuiri yake na agikira nguo ingi uguo ni kuga atiriri Juthufu ne haria thiini ni arai
nyaraigite magathi me stand by, nyarai na macini ya kwenja na nyaraigite nguo cia guthii mbere ya muthamaki, ni arehariirie thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ungirwehariria gucoka thiini wa ritwa rĩa Jesu, thiini wa biacara iyo wiharirie gucokia stoko njeru, thiini wa biacara iyo wiharirie gucoka itura riu, we muhunjio kwite ngoro wiharirie kuhunjiria kanitha nene, we uikatu thiini wa kihiko kiu ono kenjerwo mbui thiini wa muci ucio thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ciana iria urona ciguthinetie Ngai angirokuhe hinya wa guciona ati ni cigakinyanira thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Reke muonere waku kuma muthenya wa umuthi ungirotwika wa gucenjia na wambie kuona haria thinikanitio tiho ngurikirira ni ndirarugama ringi thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Undu wa muico na wa bata korwo wihariirie gucemania na Jesu Kristo. Mutumia uyu ona oira thakame ona athie gwetha solution kundu guothe na araciaga aramenyire nie ni nguthi kwa Jesu Kristo. Na maandiko makoiga atiriri akiuga thiini wake ingehutia tu gicuri kia Jesu ri nie no nduike wa kuhona. Gutire mundu ungi wahutitie gicuri niwe woimire na formula iyo. Uguo nawe wi hau menya ati solution yaku ina Ngai na kumenya na Jesu Kristo na gutira makania hari ori agikokire otigiirio no kumenya tu na Jesu Kristo. Wewe na mwihoko, we ni urathunduka, we ni urabarara, we ni urabatarike thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Ngai angiroguteithia no rugame thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Undu wa muico ni ati Ngai riu agucokereria weherie memory icio. Hena andu urabatara kurekera, hena situation urabatara kuriganira. Maandiko maraiga atiriri riu riganiro-ini maundu maria mahituku ni amu ni ndireka undu mweru. Maundu maya matiekikite no Jehova niigaga atiriri ona matekikite ri riganiro-ini maundu maria mahitukite. He handu uraikitio no Jehova arakwira ati utuku wa umuthi ambia kuriganirwo, ambia kurekera andu, ambia kumeheria ngoro-ini yaku, ambia kumeheria riu muture-ini waku, eheria bitterness iyo, eheria unforgiveness iyo, ambia kurekera andu tondu mundu ndambataga kinyaga sobere ena kwa kurekanira. Ambia kumeheria ni amu Jehova hena undu mweru areka na ndoka ugutangathira we uratwirorera hau no utamburukie guoko gwaku ni twetikaniria nawe. Jehova hena undu mweru areka, Jehova hena undu mweru areka thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo kiu ni twakiariria, biacara iyo ni twamiariria, murimo ucio ni twawariria. Reke Jehova riu aingirire, reke ona thiini wa ciro ucio Jehova aingirire, maundu mothe uramwihokera reke Jehova aingirire thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Na weka maundu mau matano gwenda gukwira haria hothe wikitio hau tiho kurikirira thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Maybe we hau na ni uratwirorera na ni uriga muhunjia no nyende kuhoya nawe tondu ni no nyende gwitikia Ngai ati haria njikitio hau tiho ingienda gutura. Maybe ni uratwirorera hau na ni uriga ni no nyende gucemania na Jesu Kristo. Uga Mwathani Jesu kuma muthenya wa umuthi ni ndamenya ndi mwihia, ni bataire ni tha ciaku, ni ndakuhoya uhonokie, andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Uga kuma umuthi ni ndahonoka na ndigucoka thutha na ni thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ari gutoya twacokia ngatho. Ucio ungi uratwirorera na ni renda Jehova amurute o haria ari, reke nguhoere ndaike Mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Mwiroreri ule wothe ugutwiroragera na he handu araikitio ni ngoma na he handu araremetwo ni kuma, ni twahoya kuma tha ici Jehova Ngai ungiromuruta riu thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo na ni twa declare ni tukuigua kiama giake na ni tukuigua uria mwikire ritwa riaku ringirogocwo na ni thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Hallelujah. Amen and amen. Wow. Dieu kana muthikiriria wa Kameme kana muriri wa Kameme uraigua uria ahunjia mena ciugo njega, ni uraigua ahunjia mena ciugo nini, ciugo cina wisdom thakataki, ciugo uraigua ati ahunjia cio ni ahunjia maramenya ni atia mareka na twacokia ngatho na ni ahunjia nini mbeu njithi Gen Z gwira guku gwitu bururi wa Kenya ni Gen Z ya Jesu, ni Gen Z ya Jesu ino mbeu njithi irahunjia uhoro wa Ngai tukaigua wega. Kaitha wa wonders Ngai ro munathima na mwike maundu mega. Twacokia ngatho Pastor Dominic ni undu wa kiugo kiega warikiriria nakio. Ndona Pastor Hilary ari haha arikiriria message yo wega kana iria Ngai amuhete niguo no ego maririkania haria keno wonekagira ha niguo umahe namba ya thimu ndu wi mundu wi Makuyu, mundu wi Maragwa, mundu wi Keno Town na hihi ya kuona umuthi no ende gucera kanitha tondu kanitha urio hau Keno Town mahe namba namba iria unginginyira nayo ni 07
16737 kana kifugo mugwanja imwe ithathatũ mugwanja ithatũ mugwanja imwe mugwanja inya. Reke njokere rĩngĩ 0716737174. Tukoragwo itura rĩa Keno. Ũngĩũka Keno wakinya Keno ri ũthiĩ bengi ya KCB o kung'ethera mukĩra ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ũkuona kĩrũbaũ kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo Wonders Tabernacle Church. Na niĩ ngoragwo ofici o mũthenya ũngĩenda kwaranĩria nani ũngĩenda gũka ũnyone one on one nĩ ũndũ wa mahoya wĩ karibu mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima. Martin njĩtĩkĩria tondu mutumia akwa nĩ anjĩra ngũgeithie nĩ arerorera harĩa nĩ ndamũgeithia mena twitũ maranjĩra no gũtũrora maratwĩrorera twĩna aciari itũ megũtwĩroragĩra kuma kũrĩa Thiĩ kahora Dominic. Mutumia waku etagwo atĩa tamũgweteretwo? Mutumia waku etagwo Pastor Sarah wa Britam. Akoragwo kũrĩa Keno na akoragwo kũrĩa Britam Thika. Na aciari akwa nao hena ũmwe wĩ Gabati. Etagwo atĩa? Niwe mother in law etagwo Freshia. Maitũ Freshia na my dad na my mom nao me kũrĩa itũra rĩa Darasha. Pastor Ngugi, Pastor Ngugi na mami Pastor Shiro. Yes, makoragwo kũrĩa itura rĩa Darasa na kanitha wa CFF. Kwanyu andũ othe nĩ atungati? Baba nĩ mũtungati. Mamu wanyu no mũtungati? Onake no mũtungati. So CFF Darasa nĩkuo makoragwo. Manĩ Ngai. Ngai arokĩgocwo. Nĩ Jehova. Na acirika othe a Wonders Tabernacle Church Keno othe nao mangĩrwo mũkĩra ngeithi na arata aitũ maratwĩrorera akina Alice, all of you nĩ ndamũtambũra Ngai angĩrwo mũrathima. Nĩ tũkire na deacon witũ etagwo Deacon Julius niwe ũyũ ũrona haha na nĩ tũkire nongĩ wĩtagwo Minister Kennis othe nĩ mandehire nongĩ wĩtagwo George. George othe nĩ mekũndehete nĩgetha tũkorwo tũgĩũka haha na tũkĩmũrehera rĩguo ũmũthĩ. Ũguo nĩ twakena mũno. Ngai arathime Kameme na arathime Martin na Sunday andũ othe nĩ ndamwĩtĩra officially tucemanie kũu nĩguo tũgakorwo kũrĩa Keno kũrĩa Ruiru Stadium. No moke Keno tũcoke tũke Ruiru Stadium. Haya tamaririkanie namba ya thimũ yaku. Namba ya thimũ o rĩngĩ nĩ 0716 737-174. Yes. Eo ũngĩhũrĩa nĩ ũkũnyita nĩ namba igĩrĩ no yo ĩmwe na ũngĩnyita nĩ tũkwaranĩria na nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩhoya hamwe. Asante. Thank you so much. Tacokia ngatho. Asante. Na gũtũhe kiugo kĩega. Reke ningĩ tũhe your brother ũgwĩtwo Hilary kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ kũrĩa gũciara gwa thamaki. Nĩ gavana. Tumwĩtaga gavana wa gwitũ. Ũmwĩtaga gavana? Nĩ gavana. Najigua kwao nĩwe mũkuhĩ. Rĩu agĩkorwo nĩwe mũkuhĩ. Na nĩwe mũtungu mũno. Na nĩwe mũtungu. Acio angĩ mahana atĩa? Katũmũhe nĩgetha tũrĩkĩrie ũhoro. Asante sana. Tũnane Sunday kũrĩa Ruiru. Na nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kanitha wa Wonders handũ hothe warũma. Ndĩracokia ngatho kũnyitĩrĩra. Inyuĩ mũtihunjagia ũndini ati kana muge mundu ucio ni mukurino riu ndona muthikabu aranjira Martin wa Janet kunyitirire gukunyitirira ahuragira thimu o muthenya ashirika Wonders kuhurira thimu o muthenya we nawe ni gutindikiririo horo niguo kayero murathima wendo ucio mwinaguo ucio niguo wendo uria Jesu atigiria twira muhunjie wendo na mutikahunjia undini na mwendane na mundu na uria ungi tondu guku thĩ naguo kuri ndini iguru gutire ndini na nikio munyitiririo guo mukaigane mukanyitirira nie Martin wa Janet mukarugama nanie mukahinga kanitha tene nigetha muke munyitirire. Thank you. Ona nyuara atakwa handu hothe mugoka Ngai akamurathima na mwike maundu mega. Thank you very much. Ndirenda kwamba kuriha thirĩ naguo haha wa kambuni ĩtagwo Dhahabu Land Limited. Ndĩragũkwĩra nĩ hĩndĩ maracerekea mĩaka 7 wendi-inĩ wa mĩgũnda na magakwĩra rĩu marendia mũgũnda na raithi mũno. Dhahabu Land Limited rĩu maracerekera mĩaka 7 hena mũgũnda marenderia customer yao kana marendia na raithi na njĩra nene mũno wa 50 by 100 na project ĩno ĩrĩa kũrĩa Marindi maramĩendia na 70,000 peke yake
o hamwe na title deed na mugunda wina mai na wina thitima na barabara ni thondeke wega muno marawende uguo niki ni tondu marakungwira miaka 7 ya wendia wa migunda uguo magakwira aikorwo wina 70,000 uka guku gwa Dhahabu Land Limited wigirire mugunda uyu wi kuria Malindi na ni kundu ungiaka nyumba yaku ni kundu ungiaka nyumba ya business ni kundu ungiaka nyumba ya mukawa na ni barabara thondeke wega muno na kwina mai na thitima riu ungienda kwanania na Dhahabu Land Limited nigetha makurerie mugunda uyu wa ciringi 70,000 namba yo ya thimu akiri no haha uguo ya 0707177177 we ungienda kwigurira kamugunda gaka ka 70,000 guku gwa Dhahabu Land Limited kage haha Malindi o ha Mambatha namba yao ni 0707177177 guku gwa Kameme TV muthigi wa ruringwiraga no kwa mwago oge wona wa kiugo na rwimbo o hamwe na ndungata cia Ngai iria we wĩiguage kũrathima na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra njega muno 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 ndĩra gũkũririkania atĩ nĩ ndigĩtie mũhotani ũmwe wa ciringi 300 na no gũteng'era harĩa thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre ciringi 99 na tini ugutumira ugutuma thini wa paybill number thini wa screen ni uramiona hau iyo thini wa screen iyo heu yitagwo ya paybill utume 9191 55 9191 55 utume maita maigi nigetha ndagika icio itigarite nigetha cihande thaa 7 ngwikirie ciringi 300 thini wa tabarĩno ya muthenya wa umuthi Friday njega muno ya mweri 27 na riu ngirora uguo turorete gwiciria ni turugire ru matha turorete gukorwo ni 28 twatigia riu ni rucio ana gukinya riu ni rucio rucio niguo by the igongona rucio niguo roiro ikae matuko ni makinyaga atia matuko ni mathiangu o riu turoigaga anga tutigitie mweri anga mieri 2 ni rucio ai rucio ni Sunday ai rucio niguo turathi roiro rucio makahehia roiga agakorwo kuu tene hau kahia wa nyuguto uyu warorire uroraga nikio mundu arahotha kahihia wa nyuguto ori omwe etagwo mishara kahihia wa nyuguto hindi aturaka Kameme FM tene muno ndamwigua ndi gicagi aina tabarĩra njega muno yokaga Sunday muthenya no ni agituikire mutungatiri riu ni agituikire mutungatiri kahihia wa nyuguto thank you ndoko mitambo-ini atukwendete na comment ciaku ni tukenagia na uthi na mbere na kuhunjia uhoro wa Ngai wi cama gukira ki ukira uki yes yes tondu na mundu gwitwo Pastor Hilary ni oingira gavana ndaigua ni gavana na niwe muraihu kwao na niwe mutungu tugiuge atia na niwe mweru muno yeah hey mundu ucio ni ahetwo taito nyingi gagikuite mothe na tondu ni mundu murathime ndwega tumwigire na nyimbo igiri oh yes nigetha nake akeigue ni oka akiriguo na kamuroreri wa Kameme aikari ora hau nginya cihande thaa 7 ni tondu guku no kuo mwago wa kigoco niguo ungiuigua haleluya guku no kuo mwago wa kigoco kiria moto sana kabisa gitataga gutata kutata na gutire kundu kungiona nyimbo ta ici kutata na gutire kundu kungi ungiigua mwago ta uyu wahunjia makaima kundu na kundu makaima makanitha matiganite haha no hatari udini KKK kigongona iki no gitari udini na nikio kihanditwo ni Kristo yes Kristo no ndari dini muthunduri wa githima giki ni we mundu ararutire ritwa riu ni arehingite wega etagwo Maathai mundu ucio ni ararite ngima wega athete kuhoya mundu ucio ni ararite KKK kuhandwo ni kuma iguru kigongona kuhandwo ni Kristo ti mundu handite na no niguo tondu Jesu ndari kigongona Jesu ti wa dini fulani riu na nikio riu kigongona giki ri kuhandwo kiretwo KKK kigongona kuhandwo ni Kristo na nikio gĩtarĩ na ubaguzi mundu wothe waragia ciake tukamurehe haha ni rwimbo tu na kihunjio hapa na pale na nikio riu wona riu Dominic ni arikia riu ningi ni Hilary tuma na Jimu na Sunday ahunjie magoka kũrinũ hapa na pale matari ya kũrinũ magomane hau rucio riu
Uti rucio. Yes. Ni makoro makeina hapa na pale. Ule unge hapa na pale. O mundu akaria hapa na pale. Yes. Na guturia maru hapa na pale. Yes, ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu mothe magirire. Na gutire mundu kana kindu ikana undu goka ugirie Ngai oke akurathime. Uguo tiga kumaka na gutiri undu Ngai angehingiriria. We uraigua maundu mothe marugamite ka. Uraina ta mutigaire wetagwo muhiko Nebuster. Ati ndiraigua kioko gikigamba ti marugamite ka. Ni tondu wa maundu kurugama ka. Ni kwi mundu raigua maundu marugamite ka. Nginya arahoya Ngai nduhe mbia baba. Maundu makwa marugamite ka. Tiga kumaka. Ngai ni aguka na ni aguthondeka njira hari hatari njira. Ihinda ria kinya. Ngai wewe. Awe Ngai nĩ kĩhoti na nĩ aigagia ciĩranĩro iria eranĩire. Na kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Ngai wewe. Ũcio Ngai. Nawe ndũthĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa nĩ itũũra rĩanyu. Na kĩrĩa Ngai akũigĩire ndwone wakũmena wena wakũre. Ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Ngai kaba kwĩhoka Ngai. Nawe nĩ kaba kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩra. Arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Akĩrĩguo Ngai. Nĩmwe wonaga ta wokire thĩna na mahĩtia nĩ thĩna kũingĩra. Aririkana Ayubu ũrĩa athĩnĩkire na nĩarathimirwo. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Nikaba kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩra. Arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Nĩguo ma Ngai. Ndũigua mama. Ngai. Daudi na Jonathani hĩndĩ marĩ na mwĩtwa makĩra norĩo ngari
tũtũrie nayo Ngai Kayaga Wendo na maniuritha Oi Ngayabetwa Iria Gateane Tatirone Ando Emendaine Eho Haure Utore Eite Etori Kanetwa Twika Jora Dani Nani Twika na Uri Tweta Nera Tuturia Nayo Gai Ocio Ngai Aria makumenaga Podia muno Jeo Dawe wekira Maudu Dosiaku Igegeare Neho Aure utole Aide Etweka Jonathan Nani Etweka Dauni Tweta Mera Tuturia Dayo Dayo Turenda Dayo Ona kana wa meno Kana Odio muno Yugo Yakukia Moiso Menyage Kina Kaimo Kobi Neho Haure Utore Neto Etweka Jonathan Nani Etweka Dauni Tweta Nera Tuturia Nayo Nwendo Egoro ya Jonathani Ode Getena Udi Ona re mwana wa Muthamaki Akenyi ya ni undu wake Neho Haure Utore Neto Ilitanetwa Etweka Jonathani Nani Etweka Daudi Tweta Nera Tuturia Nayo Ngai Wendo Aria makumenaga Magakugia muno Ego Yakugia Moiso Menyage Kina Kaimogumi Neho Haure Utore Neto Etweka Jonathan Nani Etweka Daudi Tweta Nera Tuturia Nayo Neho Haure Utore Neto Etweka Jonathan Nani Etweka Daudi Tweta Nera Tuturia Nayo Neho Haure Utore Neto Etweka Jonathan Nani Etweka Daudi Tweta Nera Tuturia Nayo Neho Haure Utore Neto Etweka Jonathan Nani Etweka Daudi Tweta Nera Tuturia Nayo Turenda nayo
Asante sana. Hallelujah. Hey. Haha neho tuli ni tulirikanetwo twika Daudi na niĩ nduĩke Jonathani Bisa. Twĩhĩtanĩre Nĩguo. tũtũrie thayũ. Asante. Mũtungatĩri hira rĩ atĩ twĩka Daudi Nĩguo. na niĩ nduĩke Jonathani twĩhĩtanĩre Nĩguo. tũtũrie thayũ. Amen. Ũguo nĩ ũrera mũroreri wa Kameme. Yes. Atĩ atuĩke Daudi Na niĩ nduĩke Jonathan. nake atuĩke Jonathani. Yes. Twĩhĩtanĩre tũtũrie thayũ. Nĩguo. O mũndũ wothe handũ hothe arĩ ende mũrũ wa ithe wao mwarĩ wa ithe wao. Nĩguo. Inacoka anyenda rĩ Sade tũcokane Rũirũ. Yes. Tondũ nĩ atuĩkĩte Daudi na Jonathani. Jonathan. Horo gakorwo wĩra-inĩ kiria. Kabisa. Karibu sana. Asante sana. Tugacokia ngatho. Yes. Gũtũcerera rĩngĩ. Nĩguo. Tũkwendete mũno Nĩ njũĩ na ũguo. tũkũmicĩte kuma rĩrĩa wĩrĩga gũkũ rĩ. Yes. Nĩ kahinda. Nĩguo. No rĩu rĩ Yes. rwagĩũka. Nĩguo. Andũ a kũrĩa Gatũndũ kũhana atĩa? Gatũndũ ti kũũru. Tarora kamera ũramĩona nene mũno ĩkũhana haha mbere yaku. Ĩnĩ ũguo. Ĩni. Gatũndũ andũ nĩ ega biũ. Ehe. Na nĩ tũhotanĩte mũno. Amen. Na nĩ tuonete Ngai agĩtũrathima. Amen. Kuma rĩrĩa mwokĩte hĩndĩ ya ordination. Yes. Tũthiĩte gũthiĩ rĩu. Ndatigire ũkĩondoinwo Nĩguo. ũgĩtuĩka mũtungatĩri rĩu. Yes. Na ũgĩkindĩrwo nĩ abacia. Yes. Na hunjia magĩũka. Yes. Igongona ndaigua rĩa inene mũno. Rĩarĩ rĩnene mũno. Na nĩ wega maguta rĩrĩa ona nĩ magwĩtĩkĩrĩte. Nĩguo. Rĩrĩa wĩ naguo. Amen. Ndaigua Gatũndũ na nĩguo kumaga thamaki. Nĩguo. Atongoria. Nĩguo. Rĩu we nĩwe ũramaigĩrĩra moko kũu. Nĩ niĩ president wa kĩroho. Nĩwe gavana wao. Yes. Na nĩ wega. Amen. Karibu twĩre kĩrĩa watũrehera ithaa rĩrĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra. Yes. Twĩna andũ angĩ maratũrehera kuma nja ya bũrũri. Nĩguo. Angĩ gũkũ gwitũ Kenya matarĩ marakoma. Nĩ gũkwenda. Nĩguo. Karibu. Thengiũ mũno Martin wa Janet and the band. Thank you. Na niĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai amũrathime. Nĩ ndoka rĩngĩ. Na ndĩramenya nĩ tũkũrathimwo. Tũthikĩrĩirie mũno. Na Ngai ekũmwĩka maũndũ manene. Ngĩrĩkĩrĩria show ĩno. Yes. Na ndĩramenya wega atĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine he maũndũ mahingũkĩte mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũhunjĩirio nĩ andũ erĩ na niĩ ndĩkĩrĩrie ndĩrenda kwaria ũhoro wa chapter 4 cia mũtũrĩre. Chapter 4 cia mũtũrĩre. He maũndũ mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũkarigwo kana Ngai eho kana Ngai ndarĩ ho. But life is full of chapters. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu abatithirio thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew. Tũthome Matthew Mathayo 3 mũhari wa 16. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Jesu arĩkia gũbatithio o ũguo rĩ akiumĩra maĩ-inĩ. Kahinda o kau igũrũ rĩkĩhingũka. Nake akĩona roho wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura. Akiumba igũrũ rĩake. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete na nĩ ngenaga mũno nĩwe. Bwana asifiwe. Amen. Maandĩko maraiga hĩndĩ ĩrĩa Martin Jesu abatithirio. Yes. Arĩkia kũrikio maĩ-inĩ, rĩrĩa aimerire maĩ-inĩ igũrũ rĩkĩhingũka. Ndĩrenda kuga ũhoro wa ona igũrũ rĩhingũkĩte. No nginya ũgerere chapter 4 kamũira andũ makũhũrĩre rũhĩ. O ta ũrĩa tũgakorwo kuo Sunday tũkĩhũrĩra Martin wa Janet rũhĩ nĩ tondũ wa level ĩrĩa Ngai agũkinyĩtie. No hena chapter Martin agereire kamũira akinyĩrĩirwo nĩ rũhĩ. Rĩrĩa Jesu abatithirio rĩ
Rĩrĩa aimerire maĩ-inĩ rĩ, nĩguo igũrũ rĩahingũkire na rĩgĩconfirm rĩkiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mwana wakwa ũrĩa nyendete mũno. Hallelujah. Koguo chapter ya mbere ya mũtũrĩre ĩtagwo chapter ya confirmation. Gwĩtĩkĩrĩka. Gwĩtĩkĩrĩka. Igũrũ rĩgakorwo nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩte. Ũgakorwo nĩ wonaga nĩ ũgũthiĩ kũnene. Ũgakorwo nĩ wonaga maũndũ maku nĩ makagĩra. Ũgakorwo nĩ wonaga maũndũ maku nĩ makagacĩra. Ona iroto iria ũrotaga iroto njega. Ona cioneki iria wonaga ũkoragwo na cioneki nene. Ona prophecy iria ũheagwo cikoragwo ciĩ nene. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, that is just one chapter ya gwĩtĩkĩrĩka. Chapter ya igũrũ gũkũhingũkĩra. Chapter ya kerĩ ĩtagwo chapter ya wilderness. Atĩa? Werũ. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu abatithirio. Wambaga gũtwarwo werũ-inĩ. Abatithio, aima maĩ-inĩ, igũrũ rĩkĩhingũka. No rĩrĩa rĩahingũkire rĩ, handũ athiĩ akagacĩre rĩ, atwarirwo werũ-inĩ. Koguo no ũkorwo wĩ werũ-inĩ, no igũrũ rĩaku rĩ, no rĩhingũku. Nĩrĩhingũke. No ũkorwo ũkĩgiĩka, no igũrũ rĩaku rĩ, nĩrĩhingũku. There is still a confirmation atĩ Ngai e hamwe nawe. There is still a confirmation atĩ Ngai nĩ aragũtwara kũnene. There is still a confirmation atĩ hena cioneki ciĩ mbere yaku. No nginya ũgere chapter 2 ĩtagwo werũ-inĩ. Nĩ tondũ ndũngĩruta ngoma ũtatũnganĩte na ngoma. Ndũngĩhũrana na ngoma ũtacemanĩtie nake. Nĩgetha ũgĩciĩre toka waciambirie werũ-inĩ. Tondũ Ngai ndakarathima mũndũ atambĩte kũmũgeria. You know, between there and here is T. Na T ĩminaga test. Koguo you are here, but there is there. No ndũngĩhũtũka T. No nginya. Ndũngĩhũtũka test. Koguo no korwo igũrũ nĩ rĩarĩtie. Na kwĩ ahunjia maranjĩndorera. Igũrũ nĩ rĩarĩtie. Nĩ mũgakorwo mũrĩ anene. Igũrũ nĩ rĩarĩtie. Nĩ mũkagĩa na ministry nene. No Ngai ndatiganĩirie. No nginya ambe agũtware werũ-inĩ. No nginya ũthiĩ werũ-inĩ. Na maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, nake Jesu rĩ agĩtwarwo nĩ roho werũ-inĩ. Na njiguaga kũu athire nginya kũgerio. Atwarirwo nĩ roho werũ-inĩ. Jesu ndatwarirwo nĩ ngoma. Nĩ roho. Atwarirwo nĩ roho werũ-inĩ agacemanie na ngoma. Nĩ kũrĩ seti imwe twĩkĩragwo nĩ Ngai tũgeciria nĩ ngoma, no nĩ roho wambaga gũtũtwara kwĩ ũrĩa tũkang'eng'ana nake harĩa mũico-inĩ. Tondũ ũhunjia ti kĩndũ kĩngĩ nĩ kũng'eng'ana na ngoma. Mũtũrĩre ũyũ no nginya ũgere werũ-inĩ. Mũtũrĩre ũyũ no nginya ũgerio. Na angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩma nĩ waiguĩte hena ũndũ ũrenda gwĩkĩka, na nĩma nĩ waiguĩte hena kĩoneki warĩ nakĩo, na nĩma nĩ waiguĩte kwĩna igũrũ rĩahingũkĩte, na rĩu thaa ici wĩ werũ-inĩ, ũririkane igũrũ rĩaku no rĩhingũku. No kamũira rĩhingũkĩte biũ, no nginya ũgerere chapter 2 ĩtagwo wilderness. Life is full of series. Hĩndĩ ĩrĩa tuonaga movie nĩ kwarĩ na series 1, series 2, series 3 ũgathiĩ ũguo nginya mũgwanja. Ona mũtũrĩre ũyũ wa honokio nĩ ũkoragwo na series. Jesu agĩtwarwo werũ-inĩ, na rĩrĩa atwarirwo werũ-inĩ nĩ roho rĩ, athire gũcemania na ngoma. Ngoma athire kũmũgeria na akĩmũgeria na kiugo, nake Jesu nĩo kiugo nginya rĩrĩa ahotanire. Chapter 2 wahũtũka rĩ, tondũ kwĩ andũ me werũ-inĩ na nĩ mekũhũtũka rĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũthiaga chapter 3. Na kwĩ andũ matini thaa ici marona kaĩ Ngai akirire, marona kaĩ Ngai ataiguaga, marona kaĩ Ngai amatiganĩirie. No ona maũndũ marĩa ũragerera hatirĩ handũ ngoma arokĩra. Ona Ngai nĩwe wakoririe ngoma. Ũhoro Ngai nĩwe wakoririe ngoma. Nĩwe wakoririe ngoma akĩrĩ gĩthaka. Aya, by the way. Eni atakĩrĩ ngoma wakorire Jesu akĩbatithio. Nĩ Ngai akĩrĩ roho woire Jesu. Nĩ atĩ mũthuri ũyũ kwenda kuga akĩrĩ roho woire Jesu akĩmũtwara werũ-inĩ, akĩmũtwarĩra ngoma. Na nĩ amenyaga kũndũ kũrĩa kwĩ ngoma. Gũkĩrĩ situation imwe tũikĩtio na hatirĩ handũ ngoma arokagĩra, na nĩkĩo ngoma ĩtĩaga kũu.
akimwira wewe muru wa Jesu akirwe ugorire tondu unginjikeria mubira ri no nguthe kuria ngwenda no ndi utware kuria ngorora no ndi utware kuria ngwenda my god ni kuri na situation ya andu amwe mari na hatire handu ngomarokira ni Ngai umuikitie Ngai ni tondu Ngai ndagakwihokera undu atambite gukugeria Ngai ndagagutwara kunene atambite gukugeria mwathani bara imwe muonaga mukigerera sikoragwo ni tondu ni process ya Ngai gugukinyia to your destiny. Wilderness is there. Yes. No wero ukoragwo nigetha utwake wero nigetha utuhotanire. Sometimes rimwe nginya mundu no wanakoma ringi utarite ukarigwo kai hindi ndarotete ndakomete itarite wa Martin wa Janet ngiura Ngai ona ngikono watuma ndara itarite ndikahoya ringi tono watuma ngome itarite no reke ngikwire gwakinya thaa 8 ndekorire ngiuga na barababa shakata no nginya hoe ni tondu ni njui atiriri weru wothe Ngai anjikagia ena mission weru wothe uri wikuo tondu hena mission hena purpose Ngai ena iguru ria hena undu munene Ngai agubangire hena destiny nene muno Ngai akuhaririirie ndukamake onokorwo wi wero-ini ni tondu wi wero-ini nginya gutire mundu umenyaga kuri uri onokorwo nikio koraga wi wero-ini ona ungigeria gukomba andu mbeca matikuheaga tondu wariri matakiri wero-ini na wero-ini wina ngoma na mahiga we nwe wi wero-ini no we ndari wero-ini we ndari wero-ini na githaka-ini kiu ri Jesu ari wika na ngoma okay koguo urenda Martin wa Janet aimeko koguo wageria kuria no ngikunengirire ugakora gutire ni tondu wero wa Ngai ni university ya Jehova Jesus no nae warikia university uingiraga chapter 3 etagwo chapter of manifestation. Hallelujah. Hey. Wagerera ya confirmation ugerera ya wilderness ugeraga igitagwo manifestation atia hindi iria Jesu ageririo ni ngoma uriendaga agithaka nake uriendaga riria Jesu aimire wero-ini ciama na moriro andu aria mamumenaga makiambia kumwetha andu aria marigagwo no uyu makiambia kumenya no tondu riria riothe Ngai akuruta wero-ini umaga wina uhotani umaga wina hinya umaga wina riri ukambia kurumirirwo ukambia gwethwo andu makambia kuina ciaku andu makambia kwaria ciaku ni tondu wero ni wakinya muico wilderness irehaga manifestation. Yes. Na nirenda gukwira atiriri mundu wothe urathikiriria thaa ici ni atiriri weru wothe uri he kindu ukumia ndungihinya mwihembe mweru urege kuma juice no nginya umie juice andu amwe murahinywo ni Ngai nigetha murekererie juice andu amwe murahinywo ni Jehova nigetha mume kiria Ngai arenda na gatare kuhinywo hatire juice tondu Ngai ndari na bata na makoro Ngai ena bata na juice ena bata na juice ni akihinywo na no nginya muhinywo we hinywo biu no reke ngwire aria marona ukihinywo no magoka hau mambie kugura juice no matiamenyire yaimire kuhinywo Ngai andu aingi ura celebrate thaa ici ni mahihinyirwo magereire wero-ini matinia kiihuria kiharo muthenya wa Sunday anahihinywo no muthenya wa Sunday tugekira ngari citu maguta ona tatuhete mbeca nigetha tugire juice iria ikuria stadium kuria Roiro tumigire no nginya umenye undu umwe muhihinyire wa Ngai ti wa gukunina muhihinyire wa Ngai ti wa gukuraga muhihinyire wa Ngai ni wa kumia kindu andu marikenagira andu arie muhunjia na nigetha Ngai ambe onekana uguo mandiko maiga Jesu ageragia kwihitha agera njira eno makamukora ni tondu already riu ti Jesu uri urari wero-ini riu ni Jesu uri iguru ria hingukire. As long as iguru riaku ni rihinguku no matter what you are going through Ngai no agatuma umire
as long as iguru rĩaku nĩ rĩhingũku no matter we mũtiganĩrie Ngai no agatũma umĩre. As long as iguru rĩaku nĩ rĩhingũku no matter what you have seen Ngai no agatũma andũ magũkenere one day in Jesus mighty name. Amen. Nĩ tondũ ĩyo nĩ chapter no nginya ũgerere. Sometimes we are ndũkorwo wĩ mũthaka. Sometimes we are ũkoragwo hiana thukuru. Nĩ tondũ the teacher is always quiet when you are doing an exam. Rĩrĩa rĩothe ũreka kĩgerio mwarimũ akoragwo akirĩte. Ndangĩkwĩrĩra akwĩrorere tondũ no nginya ũhũtũke. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũkamake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No nginya ũhũtũke na no nginya ũkũhũtũka kĩgerio kĩrĩa gĩothe ũragerera. Werũ wothe ũragerera no nginya ũhũtũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ na chapter ya mũico. Waima chapter ya confirmation, ũthiĩ chapter ya wilderness, ũthiĩ chapter ya manifestation, nĩ kũrĩ chapter ya honor. Chapter ya gĩtĩo. Ya honor. Ya honor. Ya wetagwo mheshimiwa. Nĩkĩo wanjĩrire he nyamũ waheirwo. HSC. Ĩyo yonanagia honor. No nyamũ ĩyo ndiokire oro ũguo. Yokire igũrũ rĩa kũhingũkĩra. Ũkĩamba ũkĩgererio werũ-inĩ. Ũkĩambia kũina kũgĩa na manifestation. Rĩu ya mũico Ngai akĩrĩkĩrĩria na honor. Nĩkĩo waheirwo nyamũ ĩyo. Ndĩrenda kwĩra andũ arĩa othe maratwĩrorera kameme nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtũmaga mũndũ wothe ana hinya akarĩkĩrĩria na gũcerebrĩtwo, akarĩkĩrĩrio na kugĩrĩrio, akarĩkĩrĩria na gũkenerwo, akarĩkĩrĩria na kũgocwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũhĩ ruothe rũtiũkaga oro ũguo, rũkoragwo rumĩte werũ-inĩ. Gũkũngũĩrwo guothe gũtiũkaga oro ũguo, gũkorwo kumĩte werũ-inĩ. Gũkenerwo guothe gũtiũkaga oro ũguo, gũkorwo kumĩte werũ-inĩ. Nawe watoria werũ no nginya andũ maige na nĩma ũyũ nĩ mũrathime wa Jehova. Because Ngai ndakareka ũconoke. Toni ũtoranĩte. Ngai ndakareka ũthinĩke. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrarigwo kũrathiĩ atĩa. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrarigwo nĩ atĩa kũhuana. No nĩ ũramenya atĩ Ngai no araria. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũgerera thĩna. Ũkĩmenyaga Ngai no araria. Ngai no aronania cioneki. Ngai no arakũhe prophecy. No maũndũ ũrathiĩ ũkĩrikagĩra. Reke ngwĩre ũtangĩamba kũndiru na ngoma ndũngĩhota kũndiru na irathimo. Because ũngĩamba ũgerio nĩ ngoma nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wanathiĩ kwĩyonanĩria kĩharo. Kĩharo mũndũ athiaga gũcinda. No nginya wambe ũturĩinĩrwo na kũu nja. Ũgĩũka andũ mahũre rũhĩ. Already you are trained. Na nĩ kũrĩ andũ Ngai araturĩini. No it is for his own glory. Training yothe ũrathiĩ ya mũtũrĩre. Hena handũ Ngai aragũtwara. He mĩrango Ngai ekũhingũra. Hena njĩra Ngai ekũhingũra. Hena handũ Ngai aragũtwara. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No matter what you are going through. Igũrũ rĩaku nĩ rĩhingũku. No nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ. Ona igũrũ rĩa kũhingũkĩra ũmenye atĩrĩrĩ mwĩroreri nĩ kũrĩ na confirmation. Nĩ kũrĩ na wilderness. Nĩ kũrĩ na manifestation. No nginya maũndũ mambie gwĩkĩka. Andũ arĩa othe ũrona me president, me deputy president, me MP, kamũira tũmetĩte MP mambire kũgerera irumi. Mambire kũgerera mathĩna. Mambire kũgerera magerio. No rĩu rĩrĩa mahotokire makĩgĩa na manifestation, mũndũ ũcio oka na itũra no nginya mũmenya kwĩna mũndũ mũnene ũkoragwo ũkĩte kũndũ gũkũ. Ona kwĩna igongona no nginya aheo kanya ona mathaa mathiĩte. My God. Nĩ tondũ akĩ because the last manifestation, the last chapter is the chapter of order. Na ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũndũ wothe ũratwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũngĩkorwo wĩ werũ-inĩ, kũngĩkorwo nĩ ũrarigwo maũndũ ũrĩa maikarĩte, kũngĩkorwo nĩ ũrarigwo ũrorete nakũu, nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ werũ wothe ũrĩ Ngai akũhe gũkirĩrĩria. Werũ wothe ũrĩ Ngai akũhe ũhotani. Werũ wothe ũrĩ Ngai akũhe hinya nĩgetha waimĩra hau nawe nĩ ũkamenya he handũ ndagereirio nĩ Ngai. Gũtirĩ thahabu ngĩrĩkia, gũtirĩ thahabu yumagĩra ĩtheru. Thahabu yothe ĩgeragerio harĩa mwaki-inĩ yumaga ĩna ndaka. My God. Yaima ĩna ndaka tondũ nĩ kwenjwo yenjagwo. Yaima ĩna ndaka. Thahabu ĩyo ĩkagererio mwaki-inĩ. Yagererio mwaki-inĩ ĩgatwarwo display. Yatwarwo display nĩyo ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno. Thahabu. Chapter icio inya cia mũtũrĩre. Icio nĩcio Ngai arenda gũgũtwara from one glory to another. Ndũkamake nĩ kanitha ĩyo, ndũkamake nĩ kĩhiko kĩu, ndũkamake nĩ wĩra ũcio. Nĩ werũ-inĩ ũrĩ no nĩ kũrĩ Ngai
ũhotanagira. Not every wilderness is demonic. Ti werũ wothe ũkoragwo arĩ ngoma. Mawerũ mamwe makoragwo me Ngai. Na reke ngikwire Ngai agikanamenya ena mission nawe. Ngai agikanamenya ena bata nawe. Ngai agikanamenya ni atenda gukana gutwara kunene. Ithuĩ turahunjia, ithuĩ turamumereria, tugereire mwaki-inĩ, tukagerera maĩ-inĩ maingĩ, tukamenwo, tukanyũrũrio, tukagĩrwo gĩtĩo, hĩndĩ athire nginya njia kundu na tondũ ndiũĩ gwĩkĩra wega hĩndĩ ĩyo. Ndwekagira wega. Kagira nguo cia kũinama. Ona nĩ nguo iri. Na mĩbuto ĩngĩ mĩinamu. Ici kĩgoti gĩtihianaine na mũbuto. Oi. Kũmanjithia ndũĩ. Ndiũĩ. No anyita na tai ĩngĩ ũtaramenya ũrĩa wohete. Rĩrĩa ndathire rĩ no ngĩkorwo hetwo kĩhunjio ũkahunjie kũndũ rĩ wĩhingaga mũno nigetha gũkagĩa na kĩ na breakthrough. Ndahingĩte thikũ ithatũ nigetha ũkahunjie. No rĩrĩa ndathire kũhunjia mũhunjia ũcio rĩrĩa onire nũ ũroka kũhunjia arũgamire hau mbere akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ tũgũcereirwo ũmũthĩ na nĩ ngwenda gwĩta Hillary akĩambakũria mũramwĩta ũ Hillary atĩ mũramwĩta matikũĩ oririe hau mũramwĩta ũ akĩrwo Hillary ũka geithia andũ na niĩ hunjie. To nĩ arigo mũhunjia no. Ndehingĩte thikũ ithatũ ũkahunjie mũndũ wa Ngai. Na ndakĩgeithanirie nake akĩhunjia. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ hoyagwo kĩhunjio. Nĩwe. Nĩ ahunjia. Nĩ tondũ no nginya ngere werũ-inĩ. Ũcio wa gwĩkĩrio. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũhihinywo ndahihinyagwo nĩ Ngai. Nginya Ngai manjuici. Hey! Rĩu thaa ici gatũndũ ti mĩhembe nĩ juici. Yumaga. Horera. Ngai akũrathime. Thank you mũndũ wa Ngai. Mũndũ wĩtwo Esther Samuel kũhihinywo kwĩruo nĩguo aroiga. SK Ng'ang'a aiga amen. Tere araiga Pastor Hillary. Is power. Thank you muno. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega mũtungatĩri. Ciugo njega warĩkĩrĩria nacio. Na ingiuga atĩ Ngai ũcio ũkũhete ciugo cia hinya ũguo. Athi na mbere na gũkuongerera. Na athi na mbere na gũgũtuga. Tũcokia ngatho nĩ gũtũrĩkĩrĩria na message njega ũguo. Rĩu nĩ ngwenda ũtũhoere. Cokia ũmahe namba yaku ya thimũ. Nĩgetha tũkorana mũthenya wa Sunday harĩa Ruiru Stadium. Ngai witũ enda. Na microphone yaku ĩrathiĩ ũguo ĩgĩkoraga haya aria. Hallelujah. Amen. Ketũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũndũ wa hinya waku na nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Tũiga nĩ wega nĩ tondũ kuma rĩrĩa cũ ĩno yambirie presence yaku ĩtũrĩ na ithuĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ Martin na Jehova Ngai na Badi na Kameme Fraternity. Mwathani marathime meke maũndũ mega mahotanĩre mahe hinya no mahe thayũ na arĩa othe megũthikagĩrĩria. Nĩ ndahoya Jehova na kwĩrorera ũromarathima ũromeka wega mĩrango yawe ĩrohingũka njĩra ciao cirohingũka itaro rĩothe menarĩo ndarĩtua wũira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ Mwathani hena ũndũ mwerũ gwĩkĩka na ngimenyaga nginya ona rĩa Sunday nĩ ũkeyonania Jehova na hinya waku nĩ ũkonekana. There will be glory, there will be praise and there will be honor in that day in the mighty name of Jesus. Twagũcokeria ngatho ona tũkĩinũka tũgitĩre na thakame ya Jesũ o mũndũ akinye kũrĩa kumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Wonekaga atĩa mũndũ wa Ngai? Rĩu niĩ nyonekaga harĩa Gatũndũ na ũngĩenda kũnyona nĩ 0707 172 075 0707 172 075. Ũngĩũka harĩa Gatũndũ town hakuhĩ na Happy Supermarket nĩ niĩ ndĩ hau bara na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na every Wednesday nĩ nyonaga andũ kuma thaa 4 nginya thaa 8. God bless you. Tacokera na mbeo rĩngĩ tondũ ndĩrona he mũndũ ũramĩenda harĩa. Yes. Ndĩrona akiuga mũndũ ũcio nĩ amĩcokere rĩngĩ. Namba yakwa nĩ 0707 172 075. 0707 172 075. Tuonane Sunday. Nĩguo. Ndaigua ũkarĩkia gĩthomo tene mũno nigetha ũke harĩa. Sunday twĩkũu tene. Ũmĩrĩrie your brother. It is true. Yeah. Ndingĩkũrekia. To celebrate hamwe. Nĩguo. Nyĩmbo igĩrĩ njerũ. Icio tucoke. Yeah. Icio ndĩraigua cithondekeirwo na kũrĩa. Kora gĩthaka. Ũtikwaria haha. Amen. Thank you. Amen.
Haya, murereri wa Kameme TV muthingi wa ruri tugukinya tabarira ya kigoco hau atanaimagara muhotani wa muico mwerekera wakwa thini wa PB number ya 919155 account ni Kameme riu ethanwo nake akiaga mathaa ma nĩ mũnikagirio mbia kahana hui 919155 account ni Kameme na kwina bonus marekirirwo 333 ndirona uguo riu thank you we wako hamwe na ithuku maria twambiriirie tabarira ino nginya thaa ici cie handa thaa 7 na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo riu rũciũ nĩ gũthiĩ riu thaa ici ndathiĩ riu ni ndathi kũrara mbabu riu ni ngũtinda mbabu riu ni tũkonana rũciũ ndĩna roho wa Jehova na nyĩmbo ndĩcikuĩte na briefcase. Oh yes. Njoke ndĩcirekererie budget ya Kenya na ministry. Yes. Na certificate yo goka na briefcase nigetha nyimbo icio officially ekuite indo nyingi officially ina nyimbo icio ndĩcirekererie ina certificate cithie kuri ina nyimbo ina certificate ina masinani. Hey ihoro ni wako we mwega mutiuke mutie harĩrĩrie gũkũ mũthĩ mutie thagathage mutie kamure na wala magakorwo kũraihu rĩ ta Mambatha na Naikuru na arĩa magakorwo kũrĩa gwĩtagwo Laikipia arĩa me Rondoreti mũndũ kwenda gũka oke gũkũ tene na kota kahota gũka rĩ Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ nĩ magakorwo makĩmemerekia igongona rĩrĩ live ũguo nĩ ũkara kuona maũndũ marĩa magakorwo mũthenya ũcio aini makaina ahunjia makahunjia nyĩmbo njerũ cikĩrĩricwo mũthenya ũcio nĩ wakorwo ũgĩciona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu tuonane andũ a Ngai rĩu niĩ mũndũ ndakahũrĩre thimũ tũkonana o rũciũ ndarĩkia kũraunci nyĩmbo irĩkũ tuonane Monday mũno niĩ Mwangi reke tũkonana Monday niĩ rekei tũkarĩkia kũraunci nyĩmbo icio nĩ ikũnogia mũno ngĩũka nacio rekei ngoka nacio no nĩ ngacoka njũke oro haha Sunday hwainĩ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ndingĩnoga nĩ kũhe andũ ũhoro tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo kwambĩrĩria thaa 2 nginya cihande thaa 3 nĩ tũgakorwo na topic njega mũno kana ngakorwo ngũreheire mũgeni wakwa ũrĩa agakorwo agĩkũhe rũgano rũrĩa agakorwo agĩkũhe rwake rwa mũtũrĩre na niĩ njũĩ nĩ ũgateithĩka mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo. Rĩu nguga handũ hamwe wa kamera gwĩtwo Daudi producer Jose director arĩa mũgũtũ directaga ona rĩothe mwatũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre mwĩ hau ũguo.